Ũhoro wa kwĩyũraga waimanĩte tu na mathĩna ndageragĩra ma ndwari. Na nĩ ngũkena mũno tondũ ona hĩndĩ ĩyo ndarĩ mũrwaru rĩ, ndarwaraga rĩ, no ndakoragwo bado ndĩna gĩkeno. In fact ndakenaga ngatheka, ndagĩka icio ingĩ igĩrĩ ũgakora nĩ ngũire. The kanyongo in me. Hiyo ndio ilikuwa na shida, na yarĩ mbuthu, karĩ gabuthu. Gagabutha gagatigia handũ, in fact ihinda rĩu rĩothe ndĩrenda kũnyua ndawa ngue, ihinda rĩu rĩothe ndĩrathiĩ kwĩgũthithia ngari, ihinda rĩu rĩothe ndĩretha rũĩ ngakue, no karabutha. Ngai ndarekire. Ndwarekaga waharakicaga gũkua na Ndaharakishaga gũkua no kanyamũ gaka nako nĩ ũnyonaga ta gabuthĩte biũ to an extent of bursting no bado no gatigĩtie nĩgetha ndũre. No nyamũ ĩno rĩrĩa yarutirwo nĩ ndoririe ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ, to my small knowledge, the little knowledge I have, niĩ njũĩ nyongo ĩrutaga maĩ marĩa mateithagĩrĩria irio. Digestion. Digestion. Ngũcoka gũ survive atĩa? Anjĩrire onake ndoĩ. Kĩũndũ kĩrĩa ona ũmũthĩ ũyũ niĩ nĩ kĩmakagia, ndũĩ kaba kwaria ma. Ngĩũria Ngai ndirĩ nyongo na nĩ ndarĩa nyama ndirĩ nyongo, I'm nyongoless na nĩ ndarĩa nyama igũthĩo nake. Solution ya hiyo kitu ni kutolewa, otherwise if it can burst, it can burst any time from now. Ngĩmwĩra si burst. By the way, nakumbuka nikisema hivi si burst ndakĩ ndakĩrigagwo niĩ ndĩragĩte bata wa mũtũrĩre ngĩmwĩra nĩ burst ĩ. Ngĩeherere thĩinĩ oro rĩmwe. Nĩ ndĩrenda o gũkua njehere. In fact nĩ njugaga maita maingĩ nĩ wonaga ndokĩra rũcinĩ ũrĩa mũtumia ehoaga karĩthũ, you know, umanĩte na ũrĩrĩ, ũkarora thaa wetwo nĩ aramu, ũkahuthũka rĩmwe ũgateng'era na gacuka gatheri. Na rĩngĩ ũraire komando. Ĩ atumia nĩ nĩguo kũrerwo makomaga thikũ ici. Makomaga komando. Ndatahĩkaga, ingĩarwarire heo karia kana maĩ mahiũ, ndatahĩkaga kĩndũ kĩahanaga ũrũgi. Me kwao rĩ, nĩ maiguire mũndũ ũragũtha mateke na mateke mabati-inĩ. Makĩrigwo kaĩ gũkũ kũgĩire na andũ erĩ kana nĩ Kana atĩa. rĩngĩ meciria nĩ gũtugana mũratugana na mũndũ. Nĩ kwanũrana. Magĩciria atĩrĩ, kairĩtu nĩkĩo gakaregire gũthiĩ macakaya tondũ nĩ gakĩonire wa kũmwanũra. After kũigua mbumbu ĩyo rĩ, nĩ maiguire mũndũ ũracaya. So makiuga kũ Na ti gũcaya kũrĩa kũngĩ. Kengĩtheke tondũ tũtiĩkĩrĩra. Tũtikũrĩra mana maka ihinda rĩa kũrĩra nĩ rĩathirire. Mwĩrĩ ũbatiĩ gũtheka. Niĩ ngĩthiĩ na mbere na kũrwaraga ngagũaga, mũthuri wakwa akanguaga ũtukũ, you know, andũrangua taxi cia Egũkua na kĩ? Na mũgongo. Ndakwĩra anjikagia mũgongo, ndiũĩ kana na ũmũthĩ ũyũ no ndĩmwĩra no ũgerie tu kũnjoya. Gũtirĩ mũndũ weciragia wĩ pregnant rĩngĩ nĩ ũrĩte ndunda. Ah, I don't, I think, I don't know whether walini, ana ndingĩririkana kana no ma, nĩ mathimire pregnancy by the way. No niĩ mwenyewe ndunda ndiarĩte. Ndunda, ndunda reke ngwĩre Mr. Ngũgĩ, niĩ hakwa ndiarĩte ndunda. Ah, nĩ ndeyũĩ mũno. No rĩu rĩ nĩ ndaigua nĩ ndakua ngoro nĩ mũtũrĩre. Akĩnjĩra ca, atũraga anjĩraga ca, na atũraga athuaga na haha thutha ndikariganĩrwo, atiaconokire, atiaconokire. Ona ũmũthĩ ũyũ nĩ ndĩmwĩra ũngĩhutia hau nĩ njiguaga wega ndaririkana. Arikara handũ harĩa. Aririkana handũ harĩa please, hutia na hau. Nĩgetha akatũma, nĩ atũmaga njokie meciria na thutha mũno. Appendix nayo nĩ ĩgũcoka ĩrutwo? Appendix nayo rĩ, yarĩ ĩrutwo hĩndĩ, I came to realize later, hĩndĩ ĩrĩa ndokire kũgũithio nĩ appendix bado mũthĩ ndĩ Rĩu kanitha-inĩ. ningĩ wahona rĩngĩ ũcoka ũkĩgwa hĩndĩ ĩngĩ? Ndakĩhona after like 5 years again, nĩ ndokire kũrwara appendix. Appendix ndĩrĩ nayo ndawa, ndĩrĩ ndawa. Yarehe thĩna nĩ Nĩ kũrutwo. Nĩ kũrutwo. Na rĩu kũrĩa nĩ ndakoma na gũtirĩ na surgeon, eh? Na nĩ manjiga kũu ndambia gũtuĩka yellow, ndahanaga yellow. Korwo nĩ ndatũngania na mũndũ ũtarĩ na ũigĩrĩrĩki wa kũnyenda rĩ, tondũ for sure that man did that out of love. Ũngĩmwĩra atĩa ta mwarĩrie harĩa ingĩ? Niĩ ndĩ kũmwĩra niĩ nĩ ngũkwenda. Ona thaa ici ndĩ haha ndikĩrĩ ngwendete mũno na no nyendaga ũthugue. Maina ũikarage ũgĩthuguaga hau handũ hau wathuguaga hĩndĩ ĩyo rĩ, ona ũmũthĩ ũikarage ũgĩthuguaga. Ma nĩ ngenagio mũno nĩwe. Mũno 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 na kĩwendo kĩu bado ũtũre onakĩo tondũ Ngai aratũiga mĩaka mĩingĩ tũgũ celebrate 100 twĩ nawe o twendaine. Nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wa Ngugi wa Karanja MC TV, nĩ mwĩhoko wakwa nĩ ũthiĩte na mbere gũkorwo ũgĩ subscribe, gũ share na gũ comment. Na ngwĩra gũ subscribe na gũ comment gũtirĩ kĩndũ ũrakorwo ũkĩrĩhio. Ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia mũkawa-inĩ wa Stanley's Haven kũndũ gwĩtagwo Mũkũyũ kũrĩa Murang'a County, kũndũ kũrĩa kwĩna kũndũ kwega mũno gwa gũka kũhurũka wĩna magongona, ũhiki, birthday, rũracio kana kĩ magongona mothe ũngĩenda gũkorwo wĩnamo, ũngĩenda kũhũrwo mbica, kwĩna kũndũ gwa gũkoma, angĩkorwo nĩ ũkwenda gũka gũkoma tent-inĩ, nyũmba cia gũkoma njega, ũngĩenda kũndũ kwĩna swimming pool, ũrehe ciana kũndũ cigũthaka, no ũcirehe mũkawa-inĩ wa Stanley's Haven gũkũ mwena wa Murang'a County itũra rĩtagwo Mũkũyũ. Na ningĩ nĩ wega nĩ tondũ tũrete thĩinĩ wa Christmas, gũkũ kwĩna nafasi cia gũtigĩrĩra atĩ we nĩ wakorwo ũkĩ-enjoy na family yaku, na nĩ wega gũcera nĩgetha ũkorwo ũkĩmenya maũndũ marĩa makoragwo magĩka. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara, gũkũhĩgia, ona ningĩ imwe cia gũgũkenia, ningĩ cia gũkuonia maũndũ maingĩ mũno andũ makoragwo makĩhĩtũkĩra thĩinĩ wa ũtũũro, nĩgetha ũkorwo ũkĩmenya atĩ onawe maũndũ marĩa ũrakorwo ũkĩgerera matingĩgiria ũgatuĩka kĩrĩa Ngai abangĩte ũgatuĩka. Twagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtũnyita ũgeni. Ndiũĩ kana hihi nĩ ũrĩ wakorwo ũgĩciria ũhoro wĩgiĩ kwĩyũraga, kana ũgatũngana na mũndũ waneciria kwĩyũraga. Mũthenya ũmũthĩ twĩna mũgeni anageria kwĩyũraga ti rita rĩmwe, ti rita rĩa kerĩ, ti rita rĩa gatatũ, no maũndũ macio mothe matirĩ makinyanĩra. Nĩ egũkorwo agĩtũhe rũgano rũu nĩgetha nawe ũkorwo ũkĩrũthikĩrĩria na hihi tũkorwo tũkĩgayana macio me mothe twĩ hamwe. Nĩ ndakũnyita ũgeni, karibu sana. Thank you, ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ. Mũgeni witũ twĩ nake haha ũguo na nĩ arĩkĩtie gũkinya. Hena mũndũ ũraiga atĩ ũhana wa igũrũ. No ũkorwo mwĩ related. Wow, wa igũrũ? Ĩĩ. Wa igũrũ ona tũtirĩ rũrĩra. Ona tũtirĩ handũ tũhutanĩtie. Nĩ ũrĩ weka research ĩyo? No hihi no njĩkire research after this. Ona he andũ kwĩragwo athuri a tene nĩ moimagarangaga ũguo. Ũguo nĩ wega No ngĩthire kũrĩa ngĩke research from gwitũ gĩcagi, tondũ ona ti ũmwe na erĩ kana nĩ andũ aingĩ mũno manjĩraga ũguo. Na ngaigua ndĩkĩte mũno ngĩhananio na mũndũ mwega, na mũndũ mwega, mũndũ mũnene, you know, ngaigua tu hihi harĩ ona ũndũ Ngai bado ona niĩ arakĩharĩria. Na ngakiuga hihi ona wa igũrũ ũyũ rĩ, kũngĩkĩhotekeka agagĩũka. Mũtũngane nake mũthenya ũmwe. No maybe it is very possible no ũkorwo rĩngĩ ta mwarĩri no ũkorwo nĩ aragũthikĩrĩria harĩ. Madam wa igũrũ, nĩ ndĩkĩte mũno mũthenya wa ũmũthĩ twĩna Mr. Ngugi haha, na andũ aingĩ aingĩ manjĩraga nĩ hana tawe wa igũrũ. Na nĩ ngenaga mũno na ngeyũria atĩrĩrĩ, kwĩ ũndũ ũngĩũka mũthenya ũmwe tu wa mĩthenya tuonane tũkĩũrania hihi, ona no ũkorwo no ũnyone wone ta ngũhana, na niĩ nyone ta ũhana, tũranie atĩrĩrĩ, kũhanana gũkũ rĩ, kwĩmire na kũgana kũhanana gũkũ kwĩ ũndũ ũngĩrehe umithio, you know? Tũgĩethe umithio. No wethe umithio. Rĩu rĩ, tũgeithie twĩre marĩtwa maku nĩgetha na mũrori akũmenye. Niĩ njĩtagwo Nduta kana Queen Mary, manjĩtaga Queen Mary. Na nĩ ngenaga mũno rĩrĩa ndetwo rĩtwa rĩu Queen, Queen Mary. It's a beautiful name. Yes. Rĩu rĩ, Queen Mary wĩkaga atĩa thĩinĩ wa ũtũũro waku nĩgetha ona mũrori akorwo akĩmenya hihi we wĩkaga atĩa thĩinĩ wa ũtũũro? Queen Mary, wa mbere nĩ mũtumia mũkeni mũno mũno. Ndĩ mũndũ mũkeni na nĩ ngenaga hĩndĩ ĩrĩa ciothe ndĩ andũ-inĩ. Igongona-inĩ rĩa ũhiki, igongona-inĩ rĩa ũthoni, nĩ ndutaga wĩra wa MC, nĩ ndinithagia keki, ndinithagia keki ikarũra maithori, ikarĩra maithori. So nĩ ndutaga mawĩra mau mothe na ngakenera. I am also a youth mentor. Nĩ ngenaga mũno rĩrĩa ngũtara ciana ici nini, ona iria nena nene, kamũira ikinyĩte haha gũgĩtuĩka andũ ta ithuĩ. Nĩ ndĩmonaga mũno na ngamarĩria maũndũ maingĩ matiganĩte. Ĩĩ. Wĩna people? Ĩĩ, ndĩna people. Gũtuonia gĩcũhĩ angĩkorwo wĩna kĩo. People no ngĩage. Ndũngĩaga. Nĩ ndĩna people. Etagwo Mr. Maina. Wathiĩ ũmũgeithie mũno. Nĩngũmũgeithia. Ũmwĩre amũkĩre ngeithi citũ. Rĩu rĩ, ndĩrenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nĩ wakorwo, ndakorwo ngĩtarĩria mwĩroreri witũ, ndakorwo ngĩmwĩra hihi wanagera maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wa ũtũũro nginya hĩndĩ wakinyĩte ũkaigua nĩ ũkwenda kwĩyũraga. Hihi na gĩkeno gĩkĩ gĩothe rĩ, na ũkorwo wĩ MC rĩ, ũhoro wa kwĩyũraga waimanĩte na kũ? Ta reke twambĩrĩrie nĩgetha tũnyite. Ũhoro wa kwĩyũraga waimanĩte tu na mathĩna ndageragĩra ma ndwari. Ma ndwari. Na nĩ ngũkena mũno tondũ ona hĩndĩ ĩyo ndarĩ mũrwaru rĩ, ndarwaraga rĩ, no ndakoragwo bado ndĩna gĩkeno. In fact ndakenaga ngatheka, ndagĩka icio ingĩ igĩrĩ ũgakora nĩ ngũire. Ngagwa andũ makarigwo atĩrĩrĩ, o ũyũ ũgũtũthekagia haha tondũ niĩ vituko ndambirio tene. Koguo nĩ wakoraga ũngĩhe andũ ũhoro itamenyaga ndamaheaga ũrĩkũ by hĩndĩ ĩyo, ũgakora ndamahe ũhoro ningĩ ndagĩka ĩyo ĩngĩ ngaigua nĩ ngũire ngakuruma na thĩ. Koguo rĩ, no ndarwaraga ona ndĩrĩ o mũkeni o ũguo. And that's why after kũrwara mũno, kũrwara mũno, ngakora gũtirĩ na umithio, ngarigagwo why me? Ngakorwo ndĩ na ũhoro mũru mũno wa kũrwaraga every day, every day, every day. Gũkĩire gũtukire no kũrwara. Gwakĩa ndĩ thibitarĩ, gũgĩtuka ndĩ thibitarĩ, ngathiĩ ngakoma mathibitarĩ, ngainũka ngĩkinyio mũciĩ ona itaingĩrĩtio mũrango-inĩ ningĩ ngacokio nĩ ngũire. So nĩ ndaiguire ndĩ na ũhoro mũritũ mũno ngoro-inĩ yakwa, ngĩkĩrigwo atĩrĩ, I don't see the need of surviving. Ngĩona tu niĩ hau ndakinya ona ndĩhete hinya ũguo, tondũ niĩ nĩ ndĩheaga hinya, ona ndĩrĩ o mũkeni ũguo, nĩ ndakinyire handũ ngĩigua ai, never again. Nĩ njũĩ ona kĩũria mũrĩre nĩ atĩrĩ, kawarwaraga mũrimũ ũhana atĩa? Hihi kwaiguaga atĩa? Ndarwaraga mũrimũ ũtaerewekaga, nĩ tondũ wa ũguo ndakwĩra, nĩ ndakinyaga handũ ngagwa. In fact, nĩ njugaga maita maingĩ, nĩ wonaga ndokĩra rũcinĩ ũrĩa mũtumia ehoaga karĩthũ, umanĩte na ũrĩrĩ, ũkarora thaa wetwo nĩ aramu, ũkahuthũka rĩmwe ũgateng'era na gacuka gatheri. Na rĩngĩ ũraire komando. Ĩ atumia nĩ nĩguo kũrerwo makomaga thikũ ici. Makomaga komando. Ĩ hau rĩu nĩho tũrĩ, tondũ na nĩ njaragĩria andũ aingĩ mũno, ngamera ũhoro wa kũrara komando ta mũtumia nĩ kwagĩrĩire mũno, matigage gwĩkĩra ũhoro wa maharũkanagia ta andũ a nduthi. No anyita atumia kũrara na mastoki na rĩu niĩ ndarĩ mũthemba ũcio, na ngwĩciria kaũndũ kau noko gatũmire niĩ ngakinya handũ rĩu ngambagia kwĩra atumia ũhoro wa komando. Ndĩ ũmwe wa kwĩra andũ makararaga makomando. So rĩu nani nĩguo ndagĩkomaga hĩndĩ ĩyo, nĩ tondũ wa mbere ndakĩrĩ mũhiku. Rĩu ndĩkĩrĩ mũhiku rĩ, ngũgĩcoka ngĩrare na nguo hau? Rĩu no nginya ndare ndĩ komando. No unfortunately rĩu mũthuri wake nake akiumaga tene, no akiuma tene ndakĩkĩrio nĩ aramu, ndagĩkeoha gacuka ũguo, ngathiĩ nduka-inĩ kũgĩra karia. Tene twagĩraga karia ga 10. Kwanza ta nima ndagĩraga ka 10 nĩ mathĩna marĩa twarĩ namo na rĩu megiĩ mũrimũ ũyũ. Na rĩu harĩa kũgĩra iria-inĩ ndĩ nduka-inĩ, hau nĩho ndagũaga. Ndĩathiĩ nduka na ndiuma na ũru, ona ndaire nyũmba ndĩ sawa, no na rũcinĩ mũthuri wakwa oima athiĩ andiga ndĩ sawa, no ndokĩra ndathiĩ kũgĩra karia nĩgetha nduge cai, hau nĩho ngũgwa. Na ndagwa, acio tũthire nao nduka, acio maikumĩte makwao, acio nĩo marĩ njoya na marĩmenya nĩ thĩna ũrĩa ndĩ naguo after ndeigua. Nĩ ũkũmatarĩria thĩna Nĩ ũrĩa niĩ wĩnaguo? Ngũmatarĩria, kana ona rĩmwe ngaga kũmatarĩria, nĩ ndĩrigirwo biũ, koguo nguoywo ndorio kũrĩa ngũrorio, harĩa ngwĩiguĩrĩra. Hau nĩho mũthuri wakwa ahũragĩrwo thimũ akĩrwo, ĩhĩ, mũtumia waku rĩ e Kenyatta, na ndigire nyũmba. Rĩu rĩ, nĩkĩ twĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩgetha no tũka kũmenya ũrĩa wacokire ũkĩhona, hihi thĩna ũyũ wambĩrĩirie hihi wahika ĩ, kana wambĩrĩirie ũrĩ o kana kanini? Ah, thĩna ũyũ ndwambĩrĩirie ndĩ kana kanini, na nĩ ndathoma primary na nĩ ndathoma secondary ndĩ sawa, no nĩ Wathomagĩra ndarĩ kũ? Ndathomagĩra gĩcagi gwitũ njiarĩtwo haha Gatũndũ, Gĩcuka village. Inyuĩ nĩ inyuĩ itũra rĩa mũnene. Eh, please, twacemanagia na mũnene kũu, by the way. Na ndikĩũĩ agĩtũhĩtĩirie ha, no Ngai no mwega, nĩ tondũ ndiũĩ agĩtũhĩtĩirie ha. Tondũ ona nĩ ndirikanaga nĩ twathiaga ũguo rĩngĩ tũkiumia na kũu nĩ twacemanagia na mũnene na gũkũ ũguo Mũigai-inĩ, haha handũ hetagwo Mũigai Win, Kenyatta Road. Hau nĩ twatũnganaga mũno rĩrĩa tũthiĩte happy citũ, nao magoka na kũu ũguo. So ndiũĩ harĩa twahĩtanĩirie nake, no Ngai no mwĩhokeku, nĩ tondũ no tũrĩtũngana. And na ndakĩrĩkia ngĩthomera primary gĩcagi, o kũu gĩcagi ngĩthomera secondary na ngĩrĩkia na ngĩũka Nairobi Githurai, ndakĩraga Githurai. So ndarĩkia thukuru nĩ ndekire course ya pharmacy, but I did certificate, na nĩ ndagĩgire na ihinda rĩa kwĩikaria hĩndĩ ĩyo ndathomaga, na tũikaraga na my brother kuma kwa my aunt, kuma kwa my aunt ngĩthiĩ kwĩ my brother, o magĩtũhe ha gũikara, nĩ tondũ mam ndarĩ na ũhoti ũcio mũnene wa gũtwethera nyũmba twĩna my sister. Koguo after rĩrĩa ndarĩkirie college rĩ ya pharmacy rĩ, nĩ ndathire kwĩikaria, na ndĩikarĩtie ngĩruta wĩra Isiri. Ndarutaga wĩra Isiri in a certain chemist. Ũtukũ ũcio nĩ ndainũkire, na kũrĩa tũikaraga rĩ, kageto rĩ, ndĩgetaga kageto tondũ twaikaraga nyũmba cia mabati. Andũ acio nĩ manyendete mũno, arĩa tũikaranagia nao nĩ manyendete mũno, including the landlord and the landlady, nĩ manyendete mũno such that ona ingĩa korirwo itarĩ kuo matiaiguaga makenete nĩ tondũ wa mũhahi. Nĩ ũndũ wa ma-story, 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 ma-story. So that week nĩ ndahabire kũ requestwo nĩ mũndũ ũcio ũrĩa wanyandĩkĩte, ndagĩtarĩ fulani, atĩ nĩ arathiĩ kwao Gĩthumo na no ende tu ndĩmũikarĩrie wĩra na ngararaga kuo. So after na ngĩrara kũu one week, na rĩrĩa okire anirelease, rĩrĩa ndainũkire gwakwa Gĩthũrai, that is when ndakorire one of us youth nĩ akuĩte na andũ nĩ marathiĩ macakaya. No niĩ myself ndiũĩ nĩ thamiri ĩrĩkũ yanyitire ĩkĩnjĩra atĩrĩ ndibatiĩ gũthiĩ macakaya, ngĩmera tondũ ndĩ mũnogu nĩ hĩndĩ ndakinya na nĩ mũĩ ndirarĩ kuo one week, ndiagĩtĩaga hana ta mũndũ, in fact ndawelcomirwo ta mũndũ wombũkĩte mũrĩmo no ndarĩ haha Isili. So makĩni welcome wega na makĩnjĩra nĩ mekwenda ndĩmatware macakaya kwĩna tondũ ndakĩrĩ no bado no ndainaga, nĩ ndendaga ũhoro wa ũini mũno ngamainĩ, na ngĩmera aca niĩ ndigũthiĩ, na ndiarĩ na ũru no ndameraga nĩgetha ngĩ relax. No ũtukũ ũcio wa kũ relax, that is when the problem started. I can't tell you ona ũmũthĩ ũyũ ndirĩ ndamenya ũndũ ũcio waimanire nakũ. Niĩ sorry to say, nĩ ndarigagwo kaĩ ndarutire ũndũ ũcio nakũu ndarĩ wiki ng'ima, tondũ ũtukũ ũcio ndarotire ngĩturwo. Niĩ ũrĩa ndirikanaga, niliota kama naumia na nikapata ni ukweli, tondũ harĩa ndagurumũkĩire nĩguo ndakoire ngĩturwo nĩ haha. Ai, ndageria ngaigua biũ nginya ndirahota gũkĩra, ndirahota ona atĩa, ndirahota ona atĩa, na finally ngaigua biũ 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 nĩ ndurirwo biũ ũndũ nginya ndiahotaga gwĩtira. Na ti gwĩtira kuo rĩrĩ, tondũ hĩndĩ ĩyo na ndiakomaga ũrĩrĩ, ndakomaga thĩ mattress-inĩ. Koguo kũrĩa ũrakoma thĩ ndũrĩ na nĩ thĩ gĩtanda? Mattress, mũtũrĩre mũtũrĩre ithuĩ harĩa tũkĩambagia mũtũrĩre, ndakomaga maburati. No ũngĩokire gwakwa ngĩeciria madamu webangĩte mũno, tondũ ndekĩrĩte gĩkatĩini gĩthaka mũno haha, koguo nderaga mũndũ wa njera reke nyambe nyingĩre na haha bedroom, koguo nĩ gacuka ndaguũragia ũguo ngaingĩra mattress. Ah, na ndambia gũturwo nĩ ndagiĩkire mũno ũtukũ ũcio. Fortunately andũ magĩkorwo moima macakaya. In fact kaburoti kau rĩ gakomboretwo nĩ youths atheri ĩndĩ ũyũ na niĩ hĩndĩ ĩyo ndakĩrĩ o mũyuthi, koguo airĩtu erĩ ma a nyina ũmwe makomaga the next room rĩ, nĩ makinyire, nĩ maeyohorire macakaya-inĩ magĩkinya, na njugaga acio rĩ makinyire nĩgetha ndeithĩke, tondũ nĩma nĩ ingĩakuire, ingĩakuĩrĩire ĩyo nyũmba. Ndirahota nginya kuma mattress-inĩ ĩyo, ndirahota atĩ nginya mwario nĩ ũremire kuma. So rĩ, rĩu rĩ, nĩ maiguire me kwao rĩ, nĩ maiguire mũndũ ũragũtha mateke na mateke mabati-inĩ, makĩrigwo kaĩ gũkũ kũgĩire na andũ erĩ kana nĩ Kana rĩngĩ atĩa. Meciria nĩ gũtugana mũratugana na mũndũ, nĩ kwanũrana. Magĩciria atĩrĩ, kairĩtu nĩkĩo gakaregire gũthiĩ macakaya tondũ nĩ gakĩonire wa kũmwanũra. So to them ũguo nĩguo meciririe, tondũ nĩ macokire kũnjĩra. By the way, tũrumu tũingĩ mũno twarake na airĩtu twagwa mabati rĩ, ũiguaga boom, boom. No rĩu rĩ, after kũigua mbubu ĩyo rĩ, nĩ maiguire mũndũ ũracaya, so makiuga kũniĩ Na ti gũcaya kũrĩa kũngĩ kengĩtheke tondũ tũtiĩkĩrĩra. Tũtikũrĩra mana maka, ihinda rĩa kũrĩra nĩ rĩathirire. Mwĩ batiĩ gũtheka. Na nĩkĩo njũkire haha, nĩgetha tũtheke na twĩhe andũ mwĩhoko. Rĩu finally rĩrĩa maiguire mũndũ ũracaya rĩ, nĩ manjĩtire, "Mary, Mary, Mary." Ndiretĩka. Finally ndegaragaririe na mattress-inĩ, ngĩgaragaria, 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 ngĩthiĩ ngĩgũthagũtha, tondũ kwao rĩu ngĩgũthagũtha kwao na guoko ibati-inĩ, tondũ nginya mũgambo ndirĩ. Ndagũthagũtha rĩ, moka nĩ moimire, tondũ nĩ mararigwo ũyũ ũragũtha ndararia tarĩ nĩkĩ nĩkĩ gũthire. Mokire magũthagũtha mũrango, makiuma kwao magĩũka kũgũtha gwakwa. Moka kũgũtha gwakwa makĩigua biũ ndiraria, ndakiritirio ũũ na itina ngũgĩ, ngĩkirita na itina, tondũ nĩ njagire hinya, nĩ njagire nginya kwaria. Ngĩkirita na itina, ngĩthiĩ ngĩhingũra mũrango, na harĩa ndahingũrĩire mũrango no kwĩrigwo nderigirwo. Fortunately enough is landlord ũrĩa twakĩrĩ nake nĩ moyaine na my aunt, tondũ ha my aunt harĩ o hau hakuhĩ o Gĩthũrai 44, handũ hetagwo Rũriĩ. Na landlord rĩ, nĩguo ahũrĩire my aunt wĩtagwo Wakaro, akĩmwĩra, "Wakaro, nduta rĩ, ai nduta nĩkĩ ndaraigua wega, toka na ihenya." Nake my dad, my dad, my biological father, arĩ o kũu Gĩthũrai handũ okĩte nĩ bundi, handũ okaga makaga. Koguo rĩrĩa my aunt erirwo ũguo rĩ, etire ba baba. Baba ona ũmũthĩ ũyũ rĩ, nĩokire gwakwa, na ũrĩa gũgĩtuĩkaga mũthuri ndakĩingĩraga kwa mwarĩ bedroom rĩ, ĩ tondũ aya mandwarire rĩu harĩa mattress-inĩ, na hau ndĩragĩta bedroom, hau nĩho manjigĩrĩire. Na rĩu baba rĩrĩa okire akora mwarĩ erwo rĩu mwarĩ na agĩkora biũ ndiraria rĩ, aingĩrire na hau akĩnjoya, na ona ũmũthĩ ũndũ ũcio nĩ ũmũhĩngĩcaga mũno, na akoiga ma ndiarĩ na otherwise isipokuwa ku save my daughter. Na rĩrĩa manjoire hururu makĩndwara o Kenyatta, na karũgendo kambia hau Kenyatta Hospital. Kũu nĩkuo ndatwarirwo itekwĩmenya, na rĩrĩa ndagĩkirwo first aid rĩ, rĩu nĩ ndakĩiguire na ngĩkĩhota kũma explainĩra niĩ ũrĩa nyambirie kũigua haha. So to them doctor, the doctors from Kenyatta. They suspected or they suggested it is an ulcer. You know, mundu wothe arĩo aturwo nĩ haha, na nĩ njĩraga andũ na nĩ ngwĩra nginya mwĩroreri, ũngĩkarĩo nĩ nda ũturwo nĩ kuma haha ũguo, please tiga kwĩra maũndũ, tondũ niĩ rĩu kũrĩa ndimenyaga ũrĩa makamapire na kũmenya nĩ ulcers because they started treating me ulcers. Gũtirĩ mũndũ weciragia wĩ pregnant, rĩngĩ nĩ ũrĩte ndunda? I don't I think I don't know whether wari ana ndingĩririkana kana no ma, nĩ mathimire pregnancy, by the way, no niĩ mwenyewe ndunda ndiarĩte ndunda. Ndunda, reke ngwĩre Mr. Ngugi, niĩ hakwa ndiarĩte ndunda. Ah, nĩ ndeyũĩ mũno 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 mũno, na ndagĩte na kwĩmenya mũno, na ndetigĩrĩte, by the way. Niĩ anake ndiendaga kũmona, na ingĩ tũngĩaroranire ũguo naĩ tene ndonaga to kũhira kũndora tu. Koguo nĩ ndarĩ guoya ũcio na ndeigĩte ta kairĩtu o kega, njetereire tu o mũthenya wa mĩthenya Ngai andathimire gwakwa. Koguo ndunda ndiarĩte na ndimenya ona nĩ wanjũria kĩũria itarĩ ndeciria kana nĩ manjũririe whether they tested me pregnancy and makĩambia gũthondeka ulcers, na ngĩthondekwo ulcers na ngĩkorwo na ihinda rĩarĩ rĩritũ mũno. Every single day, gũtirĩ hĩndĩ itarwaraga, itakoragwo ndĩ mũrwaru. Na hĩndĩ ĩyo nĩ ndarĩ na boyfriend, let me just say that. Hĩndĩ ĩno ũragwo wĩna boyfriend? Ndĩ na boyfriend. Na rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndakĩriũkire ndĩ Ũraiga Kenyatta rĩ, boyfriend ndekĩte atĩa? Ndarĩ ona ngĩũka haha no ige atũraga. Rĩu ũngĩringithania rĩu na rĩu? Acikagĩria mahiga, atũraga ikagĩria matunda mahiga, na gũtirĩ rĩmwe ũguo rĩa baurire. No finally nowe wagĩũkire kũhikia. Thank God, tondũ nĩ agĩire na gũkirĩrĩria na nĩ ndagĩire na gũkirĩrĩria, tũgĩkiranĩrĩria. So hĩndĩ ĩno ũrarwara wĩna boyfriend? Ndĩ na boyfriend. Boyfriend nĩ kũmenya mũrimũ ũrĩa warwara? Nĩ ndamwĩra ndagurumũka ndĩ Kenyatta, nĩ ndamũhũrĩra thimũ na nĩ ndamwĩra niĩ ndĩ Kenyatta, na nĩoka noka nĩ akorire andũ aitũ kũu, auntie aya na baba, na makĩona kamũndũ we kĩndĩgete kamũndũ, tondũ hĩndĩ ĩyo ma for real arĩ mũnini, akĩona ka gentleman we arigagwo ĩno kandarĩ nĩkĩre, na finally nĩ makĩmũririe ĩ tondũ kila sana nĩ arenda kũmenya nĩkĩ kũrathiĩ, nĩkĩ madamu ekire, na makĩkĩ agĩkĩmera ndoka kũrora Mĩrĩ, magĩgĩcokia. Mĩrĩ nũ? Mĩrĩ matiatindanĩrĩire. Rĩu nĩ niĩ macokaga gũkĩũria ndakĩhona, magĩkĩnjũria, ngĩkĩmera ũcio nĩ kanda yakwa, ngĩkĩmera huyo ni chari yangu, yani chari ye yarĩ ũhoreri we kũhorera kwĩho gwangenagia ngoro yakwa. Na rĩrĩa kuma hĩndĩ ĩyo mathĩna mandutirie hau, ngĩtwarana na kũrwara, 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 gũthondekwo, gũthondekwo thibitarĩ ciothe ciarĩ Gĩthũrai nzima, mani ũrorete Rwecamba ũthiĩ nginya Kenyatta, gũtirĩ thibitarĩ itathire, tondũ ndagĩagwo na emergency ya kũgwa, ngateng'erio thibitarĩ to the nearest clinic nĩgetha heo first aid, ndorio Kenyatta. So Kenyatta treated me ulcers for 4 good years. O, no ũragwa No ũgatwarwo? ndĩragwa Ũkagwa ngatwarwo ũgatwarwo. Kũndũ nginya kũrĩa ndaikaraga, the neighbors, and I thank so much those neighbors arĩa ndaikaraga nao, korwo no hote kũmenya kũrĩa guothe mathire, no nĩ heo madamu ũmwe wĩtagwo madam wa Kamau, mainũkaga na iria. Yani Mr. Ngũgĩ, tũraikara nawe na wĩ ploti mũno ũrĩ o kũu igũrũ, no nginya ũinũke na iria na ti rĩa ciana ciaku. Ai mainũkaga narĩo purposely, makĩmenyaga Mĩrĩ no arĩrwara ũtukũ, irio ilikuwa mtindo. Nĩ mamenyerete nginya onao atĩ no kũrĩrwarwo ploti ĩno itũ nĩ mũrwaru nĩ ndwari ndarwaraga ĩtarĩ ĩtaerewekaga, by the way. Na niĩ ingĩarwarire ndaimbaga haha, hakaimba hagakinya haha, then hakatũma njage rĩera, ndaga rĩera ngagwa, ndagwa ngagaragara nĩ ruo, ndagaragaraga ngakinya o kũu, ngagaragara ngakinya o kũu. So ingĩaheirwo karia nĩ ndahoragĩra na maĩ mahiũ. So nĩ ndokire ngĩkinya handũ, rĩu ndakinya handũ ũguo, rĩu tũthiĩte ũguo na kanda ĩno yakwa, I think nginya Kanda ĩno yaku mũrĩ o nayo? Tũrĩ o nayo, na nĩ yakinya handũ Ndĩragũtiga? nĩ yahikia nĩ Ũrĩ o hakinya. mũrwaru? Eh, please. Hey, ũcio nĩ arutĩrwo ngobiani. Ndĩmũinamagĩra ũguo na ngamwĩra ma angĩkorwo kuma hĩndĩ ĩyo ndwandigire nĩ ngũrigwo thaa ici, na nĩguo ndigĩkorwo njiguaga ndathukio ũguo, ngaigua mwĩrĩ wĩ sawa, ngũkĩrigwo nĩ kĩ kĩngĩtũma atĩ akĩhane ta arakiumagara. Nĩ tondũ ona megutha ndĩkĩrĩ onamo. Otherwise hĩndĩ ĩyo megutha gũtiarĩ. For your information, Mr. Ngugi, you can imagine the newly wedded couple na gũtirĩ na ũkũmĩtaga ndamũrano. Gũtirĩ Mwanũrano. Mwanũrano gũtirĩ na gũtiakoragwo for real, because hĩndĩ ĩrĩa ciothe atua nĩ mwanũrano ngarwara ũtukũ, ndarwaraga maita maingĩ ũtukũ, by the way, ta Na caitani. nĩ etĩkĩrie gũkuoya mũikare Na nake? Nĩetĩkĩire kũnjoya na njoya, bado mathĩna makĩenderea. Nĩ ahikia mũhiki, na mũhiki mwenyewe ni shida tupu. Mbeca iria in fact by then arĩhagwo 3,000 mũcara. Nĩ mwaka ũrĩkũ ũcio? 2000 and okay, ithuĩ twakĩhikanirie nake 2004, 2003. Tũgĩgĩikara 2004, tũgĩkĩgĩa mwana 2005, first born witũ. Kũu Ngai no ahingũrire kĩũndũ kũu. Kĩũndũ ndamũrano no yaingĩrire o gacagaca-inĩ ũcio ndi ona ndi ona ndimenyaga ona nĩ ndĩmũria. By the way, nĩ ũratũma ndirikane maũndũ mangĩ nĩ mũria ĩno ndamũrano yahanaga atĩa. No yakĩrĩ njega tondũ nĩ yarutire kana. Sawa sawa. So we thank God for everything, no nĩ agĩire na ihinda rĩa kũgirĩka na kũnyarirĩka. Na hau Nĩ ũndũ nĩ waku. ngwenda kwarĩria na athuri aingĩ, nĩ nyendaga nginya kũmera kũngĩkinyanĩra mũthuri ũcio, ĩ tondũ angĩ magĩtuaga atĩ ona ndangĩikara wiki ngatia ĩ gwake kwĩna thĩna nĩ ũkũmũigua nĩ athire kũngĩ gwĩka atĩa. Kũngĩkinyanĩra nĩ ũgũkona mũndũ ta ũcio rĩ, nĩ kaba kũgĩa na gũkirĩrĩria. Nĩ akĩngirĩrĩirie, akĩngirĩrĩria ngĩrwaraga mara agahũrĩrwo thimũ ũguo gũgĩkwĩraga ngoima akeragwo mũtumia aku e Kenyatta, mũtumia aku ena kũu nĩ atwarwo, ona tũtiĩ kũrĩa arorio. Yani agiĩkaga tondũ ndaramenya nĩ kũ ndoririo. Saturday atĩ ona thimũ nĩ ndigire tondũ ngĩrogotirwo bara ngĩtwarwo thibitarĩ, koguo thimũ ĩ nyũmba ekũhũrĩra ũ. Akoragwo na ihinda iritũ mũno tondũ andũ manjoire Good Samaritan mandwara thibitarĩ, akoragwo na ihinda iritũ mũno na nĩ ndathi ndakoma. Rĩu rĩ, Eh. aciari ake nĩ mamenyete condition yaku? Ah, Kana andũ ao? Aciari ao, aciari a andũ ao na andũ aitũ nĩ mokire makĩmenya thĩna ũyũ. Before ndenda rĩrĩ, hĩndĩ ĩno mwahikania mwĩni ũrĩa wendi rĩ, nĩ mamenyire mũrũ wao ahikia mũndũ ũhana atĩa? Ndiũĩ kana nĩ amerire. I don't think, I don't know Anga whether twĩmũria. nĩ kana atĩ nĩ ndahikia mũndũ no mũmenye nĩ arĩ thĩna. Ndiũĩ kana nĩ amerire. Kĩu nĩ ũthiĩ ũmũrie hwaĩ-inĩ. Nĩngũmũria. But they came to realize tondũ ũndũ ũyũ nĩ wagiaga andũ aingĩ in the family, nĩ tondũ hĩndĩ ciothe ndathiĩ thibitarĩ no nginya angĩakĩmerire, ĩ tondũ nĩ twakĩhikania na nĩ ani introducire kwao, koguo andũ aya nĩ makĩona kahikio kega na nĩ Nĩwe warĩ o kamĩnji Ah, ndarĩ minji kaba kwaria kerũ biũ o ũguo hana. Rĩu ona ndiagĩkorogocokanie hĩndĩ ĩyo ndakĩrĩ o kamũndũ o kega na nginya ona ndwari ĩno rĩ, onakorwo nĩ ndarwaraga rĩ, Nĩahithagwo nĩ ũthaka. Niĩ riri wa Ngai wanjihũragĩrĩra ũũ ũndũ ona ingĩathire wondi nyinũke andũ maigue ndĩrarĩ wondi marĩ "Ĩ, nĩ tondũ ndainũka ndĩ sawa." Niĩ riri no ndĩrĩ onaguo na gũ-smile na gũtheka na story ciakwa irĩ oho. So andũ ao nĩ mamenyire na andũ aitũ nĩ mamenyire, nĩ tondũ hĩndĩ ndathiĩ ngakoma thibitarĩ nginya wiki ĩmwe, so lazima wangĩjua. Na mũthuri ũyũ nĩ ndamũharia mũno na mũrimũ biũ, ũndũ ona ũmũthĩ ũyũ nĩ ndĩmwĩraga rĩu thaa ici Ngai nĩ atũrathime twĩke ũrĩa wothe twendaga na mbeca, nĩ tondũ hĩndĩ ĩyo gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe angĩacĩbire. For your information, aracĩbu kĩ na ciothe, ona na rent ndiarĩhaga atĩa by the way, tondũ ciothe ciagĩthiagĩra thibitarĩ, nĩ tondũ kila saa kila saa ona ndaima wondi ngĩkinyio nyũmba ndarehagwo nyũmba nĩ taxi, ngũkinyio mũrango-inĩ niĩ ũcio nderigwo rĩngĩ nĩ ta caitani ngacokio. So nĩ ndamũgire mũno, nĩ ndamũthĩnire na nĩ ndĩmwĩraga Ngai amũrathime mũno ona ũmũthĩ ũyũ na amũige matukũ maingĩ nĩgetha tũikarage tũkĩrahaga Ngai ũyũ. Hagĩgĩkinya handũ ĩ niĩ ngĩigua mũtũrĩre nĩ waritũha, ngona nĩ ndĩragia mũthuri ũyũ. Nĩ hakinyire handũ ngĩ conceive mwana wakwa wa mbere, first born, 2004, na hĩndĩ ĩrĩa ndaconceive Ngũgĩ, Ngai nĩ mwega tondũ handũ hau hakirire ki. Niĩ ndimenyaga ũrĩa harĩrĩtaga na nĩ ndĩũria mandagĩtarĩ, how do pregnancy relate with this ka thing haha, tondũ nĩ ngũgĩũka gũkwĩra thĩna ũrĩa wakĩonekire finally nda conceive pregnancy. Thĩna wakwa wa gũturwo nĩ haha nĩ wakirire ki. Ko during pregnancy maũndũ marĩ sawa? Ndiaturirwo nĩ handũ, ndiraririkana ngĩthiĩ thibitarĩ handũ, lakini wakati nilipata mtoto immediately hakiambĩrĩria. Rĩu nĩ ũranyona na mwana, my first daughter called Tracy. Mwana ũcio nĩ ndĩmũroraga ngĩra Ngai nĩ wega, nĩ tondũ nĩ agĩire mathĩna maingĩ mũno na nyina ũrarwara ta wana gũtinda thibitarĩ, nĩ tondũ mwana ũcio na ndongire by the way, because nagonjeka naenda kwa ward narazwa huko one week, 2 week, ekuoka kĩ ningĩ kawacoka. Na nĩ ndakinyire handũ ngĩigua, "Ah, rĩu he handũ hakinyaga kwaca ngarwara." Ndarwara nĩ ndoigaga mbu mũno. Rĩu mũthuri wakwa tũrathuguaga na haha thutha ũũ nĩ mwana nĩ arenda kuonga, yani na maica mau nona ngĩkinya handũ ngĩũria, ai niĩ maya maica nĩ manema. Rĩu twĩ mwaka wa kau nĩ ndaiguire maica nĩ manema biũ. Niĩ ndikwenda kĩgirĩko gĩkĩ gĩa gũtũragia andũ na thĩna, no ũyũ nĩ mwana nĩ ndĩraigua biũ biũ ngĩhatĩrĩrĩka. Tũtirĩ na mbeca nginya tũngĩandĩka house girl. Rĩu koguo niĩ ndathiaga wodi ona ndimenya mwana wakwa no mũthĩ atigagwo nama niĩ sijui nĩ wanyita. Ngĩigua nĩ ndaigua mũico, nĩ ndakinya mũico, ngĩona aca, niĩ I think ona ndĩrĩ o mũkeni ũguo, niĩ anga ndibatiĩ gũtũra. Nĩ ndaigua ngĩherithĩka kwaca ndarora mũthuri wakwa ũrĩa aragiĩka. Ndarora nĩ mwana nĩguo angĩkire ĩyo nĩ family kila saa no niĩ rĩu nĩwona ũrĩa ũiguaga wĩ ashamed kana ũkaigua gĩtha kĩho kana ũkaigua wĩ down mũno kĩ-imagine andũ othe. Ũkona ta ũrama-let Ngona ta down. ndĩrama-let down, ndĩrona ta maranugunĩka nĩ ũrĩa mandutĩire mbeca tondũ kila saa mahũragĩrwo mathimũ nĩ akomire wodi tũrute mbia ũguo. Ngĩigua niĩ ndigũtũra rĩngĩ. Nĩ ndirikanaga mũthenya ũmwe nĩ ndakorogire ndawa ya mbĩa na ngorogete ũguo hĩndĩ ĩyo katirĩci gakwa the first born etoro mwana ũcio nĩ wa mĩeri anga igana etoro harĩa no nĩ ndĩraigua biũ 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 hena ũndũ ũrangucĩrĩria nake no nĩ ndĩraigua gũkua no nĩ ndĩraigua ca ndakua mwana ũyũ ndĩmũtigĩre ũ ma for real ndakua nĩkĩ ndĩmũtigĩre no ngaigua bado ningĩ rĩ ngũtũra ndĩmũrerete na mathĩna maya na nĩguo kũgĩire thĩna twarĩ na thĩna ũndũ my husband athĩnĩte biũ andigagĩra ciringi mĩrongo ĩyo ĩtano nĩyo mwana ekũrĩa na nĩyo ngũrĩa 50 shillings akoima Gĩthũrai agathiĩ nginya Baba Ndogo magũrũ tondũ ndarĩ fare ndarĩ kĩndũ kĩngĩ atigĩire thutha na mbere 50 atiga agacoka akaigua mũkaĩ ũcio o hĩndĩ ĩyo atigire 50 thibitarĩ. nĩ arorio thibitarĩ so mũthuri ũcio ngamũiguĩra nginya tha ngĩigua nĩ ndakinya mũico wa mũtũrĩre ngĩoya ndawa ya mbĩa ngĩgũra ngĩringia kũringia ndawa ĩyo rĩrĩa ndatuire kũnyua ũguo kana ka neighbor ka landlord getagwo Roda gagĩũka gakĩgũthagũtha gwakwa gakiuga auntie ũndũ ũcio ũkĩhatĩrĩria ngĩmici gakwa na rĩkorwo nĩko karanjĩta ũguo tondũ gatiakinyĩte handũ ha gũkĩaria ngĩigua ndahatĩrĩrio ngĩigua ũndũ ũcio nĩwatuĩka nĩwahatĩrĩria kana kau nĩ atĩa kanduta nĩkĩ karenda koka nĩkĩ ngĩamba ngĩhithahitha yani nĩ ta gekũmenya nĩkĩ ngĩhitha ndawa ĩyo ngĩkĩra yes ngĩhingũra mũrango kairĩtu gagĩũka akĩnjĩra wapi toto ngĩgũthwo nĩ kĩũndũ o kĩrĩa tondũ ndarĩ ona rĩciria rĩa atĩrĩrĩ ngũkua mwana ũyũ rĩu rĩrĩa ndonire gaka rĩ nĩkatũmire ngoro yakwa ĩhatĩrĩrĩke mũno ngĩigua aca mwana ũyũ ndigũkua ndikwenda na ngĩita ndawa ĩyo kwanza ndathire nguĩte ũũ na gũkũ na cuka ngĩthiĩ ngĩita kĩoro tondũ kĩarĩ kĩa nja tũikaraga single room kĩarĩ kĩa nja ngĩita na ngĩherera Ngai ngĩhera ndirikanaga hĩndĩ ĩyo ngĩra Ngai I'm sorry, I'm sorry mwathani niĩ nĩ njũĩ nĩ ngũtũra muoyo no ũcio ũgĩthira no na the very same day kana kau gakiuma kũu niĩ ngĩgwa ndagwa rĩ kana kau noko gacokire na rĩrĩa gacokire kangora thĩ rĩ gathire gakĩra mamu wao mam auntie anguka Nake mamu wao nĩ makĩmenyete nĩ mamu ũgũaga. wao nĩ randirwo na I thank God tondũ mũtumia ũcio akoragwo e busy akoragwo e busy by then no mũthenya ũcio ndathiĩte wĩra na tondũ nĩ moĩ thĩna ũrĩa ndageragĩra nĩ ndĩrakwĩra nĩo manjũkagĩra na iria rĩ rĩu nĩ agĩũkire na magĩkĩnjoya magĩkĩndwara thibitarĩ na rĩu he harĩa ndakĩiguire ndiendire kuga ũndũ ngũgeragia by the way nilikaa sana ona my husband ndiamwĩrire anything tondũ the second time rĩrĩa ndageririe ningĩ kwĩyũraga nĩwe wokire my husband ona ũmũthĩ ũyũ itarĩ ndamenya nĩkĩ aiyĩraga na ndarĩ hũthĩra ya gũthiĩ wĩra agacoka nyũmba mũthenya but he came na ndamenyire in fact ona ndigwĩciria ona ũmũthĩ ũyũ nĩ arĩa realize maũndũ ta mau atĩ ndekaga ndendaga gwĩka tondũ nĩ atũraga anjaragĩria mũno na kũhe hope ngamũragia what do you mean ũrahe hope respect niĩ ngahona thĩna ũyũ we nĩ ũrona to gathira tene na tene akanjĩra ta maka ũkahona na ũriganĩrwo ngona tarĩ o ũguo na hĩndĩ ĩrĩa okire o rĩrĩ ningĩ ndakoroga ndawa ta ũguo ndekĩte ngĩtua kũnyua ndawa agĩikia mũrango nĩ rĩu ndiakĩhingĩte mũrango tondũ ndiramũ expect mũthenya agĩikia mũrango ĩ nĩ nyamũ yagũire pa yagũire floor-inĩ akĩnjia karĩ kĩ ũraita aca hatirĩ nĩ iria ngũkorogagĩra mwana na nĩ mati iria rĩtiarĩ iria na ngĩmũhenia na ngĩmũhenia na ngĩtua ũrĩa ndĩ mwega na maica makĩenderea no ũcio ndwaiganire nĩ tondũ mathĩna matiathirire niĩ ngĩthiĩ na mbere na kũrwaraga ngagũaga mũthuri wakwa akanguaga ũtukũ you know, andua andũrangua taxi cia- Egũkua na kĩ? Na mũgongo ndakwĩra anjikagia mũgongo ndiũĩ kana na no mũthĩ ũyũ no ndĩmwĩra no ũgerie tu kũnjoya na ageragia mũno by the way nĩ angenagia mũno tondũ nĩ anyonagia ũrĩa kwĩragwo atĩrĩrĩ mũndũ eragwo atĩa Woe mũndũ wake na igũrũ. Ĩ please woe kĩrĩa gĩ gwaku thũ nĩyo ĩũĩ anjoyaga ũguo akanjikia haha tondũ he rĩmwe taxi ciang'athagia gũka kũnjoya why tondũ Gĩthũrai tene mĩcinga yatũraga pararara mĩkora yahanaga ũũ koguo kwĩ amwe mokaga kũnjoya ũkaigua nĩ matakwo so they refused to be coming for me na hĩndĩ ĩyo ndĩ mũrwaru ndĩ unconscious rĩu mũthenya ũmwe mũthuri wakwa nĩ anjigĩire kĩande akĩngua na hĩndĩ ĩyo ndĩroiga mbuĩ nĩ tondũ umenya harĩa aranguĩra ekũngua nakĩ na haha ndiendaga hahutio nĩ kĩndũ for your information ndatũraga na free dress tarĩ maternity dress because ndingĩkĩire mũbuto ndingĩkĩire kĩndũ kĩrani tight tondũ hau hahihinywo shida koguo rĩrĩa njigĩire haha nĩ ndakayaga mũno na ndarĩ na tha waitũ nĩ arona nĩ ngũkua tũthiĩte twambatĩte tũthiĩte 44 Mũkũgera gũkũ kwĩna mĩkora ũtukũ. Twagera kũu kwĩna mĩkora na kwarĩ thaa 7 sitawaisahau nĩ atũnganio na mĩkora akĩũria atĩrĩrĩ kumbavu unaenda wapi usiku kwa nini unachapa bibi Nwanyita akimwira hapana, si kumchapa, huyu ni mgonjwa. Unaenda wapi? Naenda kutafuta gari. Murete. Ngikuo nĩ mĩkora. Ndakuirwo nĩ mĩkora. Na ũndũ ũcio ũkĩhatĩrĩria mũno bado ningĩ. Rĩrĩa ndakuirwo ũguo mathiĩ makora taxi barabara rĩ, nĩo manyingĩrire magĩcoka makĩgũtha taxi na rũhiũ hwa. Makĩmera pelekeni huyo mama asikufe, tutaki akufe. Na kuma hĩndĩ ĩyo mũthuri ũcio wakwa nĩ atũraga na stress. Angĩonire nĩ gwatuka nĩ amakaga. Tondũ arigagwo atĩrĩrĩ, rĩu ũyũ angĩrwara thaa ta ici ũtukũ ngũmwĩka atĩa na taxi nĩ irarega kũingĩra harĩa twaikaraga handũ hetagwo Sonic. Harĩ na mĩkora mĩũru mũno, Gĩthweri kwarĩ na mĩkora mĩũru mũno. But ũndũ ũcio ndwatũmire akue ngoro, bado no agiginyanire. Na for your information nĩ akinyĩte handũ ningĩ agathiaga wĩra wa nja. No imagine mũthuri wa wĩra e wĩra wa nja na mũtumia nĩ ũyũ nĩ wa mathĩna kokokoko nĩ arwarire nĩ agũire ona ahũragĩrwo thimũ tondũ ndegĩtiga wĩra aratiga wĩra. Mũrĩ na ona tũrarĩ ake na niĩ ona ndiahũthĩraga kiugo kĩu gĩa gũtiga wĩra arĩ eke aratiga wĩra athondekwo nakĩ. Ũcio nĩguo warĩ mũtũrĩre witũ wa o mũthenya. Nĩ ndagiĩkire mũno mũtũrĩre-inĩ na ngĩigua ai tũtũ tũtawa ndanyuaga rĩu tondũ rĩu nĩ ndona ta ningĩ kwaga kũhũthĩra ga gatatũ ningĩ njage gũkua na nĩ ndĩrenda o gũkua. Niĩ hakinyĩte handũ ngona gĩkuũ nĩyo solution ya mũtũrĩre wakwa. So mũthenya ũmwe ndoigire atĩrĩrĩ, mũthenya I remember it was on a Sunday saa saba mchana. Ngĩmwĩra niĩ maica maina niĩ nĩ manema piũ. Na please ndakũhoya ũyũ mwana ũmũrere. Ngĩambia kũmugĩra nĩ ta kwĩgaya. Ũrere mwana ũyũ ndagũthaitha na ndũkanareke ateceke. Nĩ tondũ niĩ nĩ ndawicĩte mũno gũkarera mwana no nĩ ndaigua mũtũrĩre wakwa nĩ warema. Kabisa, and I wish you the best. Na ngĩkorwo na kĩgirĩko kĩarĩ kĩnene mũno na hĩndĩ ĩyo I'm in pain. Akĩnjĩra ca. Atũraga anjĩraga ca na atũraga thuaga na thutha ndikariganĩrwo atiaconokire. Atiaconokire ona ũmũthĩ ũyũ ndĩmwĩra ũngĩhutia hau njiguaga wega ndaririkana. Arikara handũ harĩa. Aririkana handũ harĩa please hutia na hau nĩgetha akatũma nĩ atũma njokie meciria na thutha mũno. Akĩnjĩra ca Maureen, we ahũthĩrĩte kũnjĩta rĩtwa mũno, njĩtagwo Mary Maureen. Akĩnjĩra ca, ta maka mũtũrĩre waku ũkoragwo na Ngai. Mũtũrĩre waku na mũthenya ũmwe nĩ ũkahona. Ngamwĩra ngũhona atĩa? Miaka igana rĩu ndũraga thibitarĩ na ndirĩ ndona nginya cause ni sijuangi ni nini inanisumbua. Alafu for your information nĩ ngũriganĩirwo gũkwĩra ndatahĩkaga ingĩarwarire heo karia kana maĩ mahiũ ndatahĩkaga kĩndũ kĩahanaga ũrogi. Ngũriganĩirwo gũkwĩra hau. Harĩa hatũmĩte nyone rĩu biũ niĩ nĩ ndarogirwo. Niĩ ona ũmũthĩ ũyũ ndatũra njugaga nĩ kũrogwo until when ndonekire thĩna. Ndoĩ nĩ ũrogi tondũ nĩma ndatahĩkaga kĩndũ kĩahanaga ũrogi black kana sometimes ngatahĩka kĩndũ kĩhana methina. Nĩwona marigũ woa ithe ndũĩ wa mathambia ũrĩa makoragwo na kĩũndũ kĩu kĩmethina kĩu nĩkĩo ndatahĩkaga. So nĩkĩanjinaga mũno haha nĩkĩo gĩatũmaga ndurwo ũguo. So hĩndĩ ĩyo ngĩmwĩra ũguo rĩ nĩ mũcoro ndĩ naguo rĩu wa kũmenya rĩu tiga rĩu tondũ ndawa nĩ mwagiria nyue mwĩna kairĩtu karĩa rĩ nĩ atĩa ngwĩka ngue. Nĩ ndethete rũĩ Ngũgĩ ona ũmũthĩ ũyũ niĩ ndirĩ ndona rũĩ na by the way he handũ ũngĩnja he rũĩ rwa Nairobi niĩ ndirĩ nda Ĩno Nairobi River ĩno ĩratheragio nĩ mĩcũkĩ. Nĩ na harĩa kĩrĩa niĩ by the way nĩ ndatũra njethaga rũĩ tondũ ũndũ ũngĩ wa kwĩyũraga ndoĩ nĩ mũndũ kwĩikia rũĩ kana kwĩita kana kĩ no ũhoro wa mwĩitĩre niĩ ndũrĩ ndoimire ũnjũkĩire ndoĩ kũnyua ndawa kana ndĩikie rũĩ search. So nĩ ndethire rũĩ na meciria rwa Nairobi na ndirĩ mũndũ ndĩrera ngĩaga na meciria biũ biũ ona ũmũthĩ ũyũ ndirĩ ndamenya rũĩ haca harĩa ingĩrera mũndũ rũĩ rwa Nairobi rũkoragwo. Na rĩrĩa ndagire biũ rĩ na nĩ ndĩrenda gũkua rĩ niĩ nĩ ndatigire rĩu Maina that day gwĩ Sunday mũgwanja na ngĩtiga ndamũhe ngugĩra ũhoro na ngĩmwĩra na agĩthaitha mũno ĩndĩ mwana wakwa marĩrire ndĩrarĩra nake no kũrĩra Maina akathugua na gũkũ agacoka agathiĩ akoya mwana akageria gũtũthaitha ithuerĩ gũtirĩ ũndũ ũroka. Na baina no ndamũherire no ndamũhũrire cenga ona njaretheirio ũguo ngĩmũhũra cenga ngĩcomoka rĩu mũcomokere wakwa ndacomokire ngiuga rĩu nĩ thiĩ ngagũthwo handũ hetagwo Anko Sam hara 44 hau hau niho my mind was there thiĩ ngũthwo nĩ ngari nyumĩre ngũthwo ngari ikĩhĩtũka na ngĩtiga Maina nyũmba na ngĩthiĩ ngĩgerera cocoro kũndũ itekuonwo nĩ mũndũ. Na cocoro ĩyo rĩ nĩ ageririe gũbuata akĩrigwo nĩ kũrĩa ndathiĩ but ndĩ cocoro-inĩ let me tell you Ngũgĩ gĩaku gĩtakinyĩte na nĩ ngwĩre ngũhe mwĩroreri mwĩhoko kifo kama yako haijafika I'm telling you no ngĩgeria atĩa iwezi fika tondũ ndagerire cocoro na can you imagine cocoro ĩrĩa ndagerire mimi nilipatana na madam up to date niĩ anjĩraga ndarĩ agera hau ona hatigeragwo no no mũthĩ ũyũ ndoĩ kũrĩa we athiaga. Madamu wĩho wanyonete ngĩruta wĩra chemist-inĩ fulani ndarutaga na akĩnyenda mũno na tũgĩkorwo tũgĩshare maũndũ make nake nĩ ageragĩra maũndũ maritũ na niĩ ona ndirĩ mwana ndogota hau nĩ amenya ũmũthĩ acoka ngora rũciũ nĩ ndagwa akandogota so nĩ twatũnganire nake ndĩ na ruo nyitĩrĩire nguo ũguo na hĩndĩ ĩyo ndĩrathiĩ kwĩgũthithia ngari akĩnjũria Mary unaenda Rĩu naniĩ rĩ, ndirenda kũmwe, ngĩmwĩra ndathiĩ kanitha, ndirenda kũmwĩra ndathiĩ kwĩyũraga. Ndathiĩ kanitha, akĩnjũria kanitha ĩrĩkũ ĩyo ya thaa 7, ebu pita hii, ekũmaina, ngĩmwĩra e mũciĩ. Ngĩra ĩno, ndagwĩra kũhona gwakwa kwarutirie hau. Anjĩra ngere ĩno rĩ, ngĩmwĩra aca niĩ ndathiĩ kanitha, kanitha ĩrĩkũ? Akĩnjĩra ndũgũthiĩ kanitha ũrathiĩ. Mary kũringana na ũguo ndĩrakuona hauko sawa, you are not yourself. Ebu pita hii, yani kũnjatha. Anjathire na nĩ njĩtĩkanagia na watho ũcio atĩ ũmũthĩ ũyũ nĩkĩo ndĩ haha. Anjatha ũguo andoririe gwake. Sawa? Na niĩ ngĩkĩmwathĩkĩra. Rĩu nĩwona kũnyua ndawa ngĩhonokio nĩ kana, rĩa kerĩ ngĩhonokio nĩ maina wakwa, rĩa gatatũ rĩu ndahonokio nĩ madamu ũyũ. Style ĩho funny ona ũmũthĩ itarĩ ndaerewa. Anjĩra gera ĩno ndathiĩ gwake rĩ, ndathire gwake kĩũndũ kĩrĩa gĩatũmaga ndurwo ngĩtahĩka. Ngĩtahĩka, ngĩgaragaria, ngĩgaragaria. It was on a Sunday, so andũ aingĩ matirĩ wĩra. Mũthuri wake arĩ medical representative, arĩ mũciĩ. So akĩrigwo mũrimũ ũyũ karĩ ũrĩkũ ũyũ. Akama, akĩmaka. Huyu mama, huyu mzee akashangaa. Hajaiona ugonjwa kama hiyo ya mtu anagaragara, anarudi, anatapika kitu inakaa urogi. Ai, akĩhũrĩra mũthũngũ wĩho wetagwo Dr. Jigisa Jani wa kuma Nairobi Women's Hospital. Tondũ no igua nĩ medic. Koguo amũhũrĩra amwĩra atĩrĩrĩ, excuse me sir, haha ndĩna mũrwaru na niĩ mũrimũ ũyũ niĩ ndirĩ ndawona ona tondũ ndũrĩte thondekanaga. Please, no mind ngũtũmĩre mũrwaru ũyũ rũciũ. You can imagine Nairobi Hospital nĩa magĩthiaga kuo na rĩu nĩ ndaheo appointment through this person. Dr. Jigisa Jani akĩmwĩra nĩ sawa, just bring her. Rĩu maina wakwa rĩ, nĩ ahũrĩirwo thimũ nĩ madamu ũyũ wetaga Lydia, a very close friend of mine wetagwo Lydia, na nake nĩ ageragĩra mathĩna maingĩ mũno. No nĩ njĩra Ngai amũrathimage harĩa hothe arĩ mena mũthuri wake wĩtagwo Isaac. Makĩhũrĩra maina thimũ makĩmwĩra maina ũhoro waku ĩ e handuta. Akĩmwĩra niĩ na nĩwe ndĩretha. Ndiũ kũrĩa thi acomoka hana maũndũ marĩa kũnjĩraga. Makĩmũria gũkwĩraga atĩ akũnjĩraga atĩ we nĩ anogio nĩ mũtũrĩre na nĩ araigua arenda o gũkua na rĩu nĩwe ndĩretha. Eha mwana, mwana ona ndĩ nake na nginya ona ndarĩ nabĩ na nĩ amĩra. Nĩ amĩrĩirwo nĩ mwana amũnyitĩte ũũ e Gĩthũrai akĩũrũra agĩetha mũka. Marĩndi ũcio amwĩrire atĩrĩrĩ ũka gwakwa nĩkuo arĩ maina okire ihenya. Ona ndaririkanie gũcoka thutha nginya kũhinga nyũmba, ndaririkanie gũcoka thutha kuoya nabĩ ya mwana, okire na mwana atarĩ nguo. Mwana ekĩrĩtwo o ũrĩa mwana arĩ anyway. Agĩũka nginya kũu kwĩ Lydia. Na hau nĩ ndatahĩkire mũno matahĩko mau mahanaga funny. Na harĩa ndeiguĩrĩire rĩ, rĩu mũthuri ũyũ nĩho ahũrire thimũ agĩkĩmbukĩra appointment Nairobi Women's Hospital. Na rĩu Nairobi Women's ndingĩatwarirwo nĩ mũthuri wakwa tondũ andwara wĩra ũthio nũ na nĩ kũrendekana mbeca. For information ona ndarĩ ona teni na nĩ twabukwo kũrĩa na consultation kũu by then yarĩ 3,000. Rĩu rĩrĩa twathire kuo rĩ, madam ũyũ nĩwe watuĩkire andũ bare Lydia nĩgetha mũthuri wakwa athiĩ wĩra because they understood the situation na mũthuri wake nake arĩ wĩra koguo gũgĩtuĩka tũthiĩ na ri Mwana mũgũtiga na ũ? Mwana na twatigĩire neighbor ũcio wetagwo Mama Ronda nĩwe watigwo na kana nĩ ma explainirwo everything then my mom tũgĩkĩmera makĩhabu gũgĩũka. Ma, in fact makinyanĩire erĩ mother-in-law, mother-in-law and my mom magĩkinyanĩra Gĩthũrai so wakakaa na mtoto. Gũthiĩ kũu gũkinya ũguo kwĩrwo tu 3,000 ngĩmera kwa nini mnakataa nikufe, I want to die. 3,000 ndute kũ? 3,000 nitoe wapi? In fact 3,000 kũrĩ ciarĩ history Ngai ciarĩ history tondũ nĩ twahũthĩraga mabeca mũno kira koguo ithatũ ciume kũ? Ĩĩ rĩu ndagĩtarĩ ũcio akĩrigwo ai nĩkĩ ũyũ karĩ ũyũ ndeheirwo gũkũ wambia manegene akiuga arenda gũkua. Lydia akĩnjĩra don't mind nĩ ngũrĩha. Madam ũcio akĩrĩha consultation fee, I'm telling you ndarĩhirwo nĩ madam Lydia. Ndagĩtarĩ ũcio agĩkĩnyona hĩndĩ ĩyo rĩ ndakuĩte mabica marĩa mothe ndahũrĩtwo mahana ithandũkũ igima by the way ona ũmũthĩ ũyũ ona ndamacinire another day tondũ yani nĩ kaũndũ karĩa wendaga gũikara nako ũtũre ũkonaga ũkĩganaga Ngai nako. Mabica mau nĩ ndakuĩte mothe ngĩikĩria ndagĩtarĩ hau ngĩmwĩra tebu can you check those? Na hĩndĩ ĩyo nginya gĩthũngũ ndiakĩũĩ mũno ngĩmwĩra rora gĩthũngũ rora, rora, rora maratathi mau akĩmarora akĩmathiĩ through akĩmathiĩ through akĩmathiĩ through akĩmathiĩ agĩcoka akĩnjĩra atĩ shida yako ni gani ngĩkĩmũ explain na mũthenya ũcio ndiarĩ na thĩna no ndamũ explain ra nĩ ndamwĩraga bado karuo gatirĩ karathira akĩhe gatawa takariganĩrwo getagwo muvera nĩgetha horere hote kũmũhe ũhoro ngĩkĩmũhe ũhoro ngĩmũhe ũhoro finally ndagĩtarĩ ũcio kũndora ũguo anjĩrire atĩrĩrĩ this is not the solution fanya hivi ndĩrakwandĩkĩra mbica na mbica ĩyo rĩ nĩ 25,000 ĩtagwo endoscopy 25,000 na ithatũ nĩ ikwagĩte ũthiĩ wĩtwo kĩndũ wĩkwo kĩndũ gĩtagwo ultrasound nĩgetha tũhote kũmenya the actual problem tondũ arora ũguo nĩ mabica mau ma research rĩ anga timo anjĩra ultrasound atĩ 25,000 rĩ ngĩmwĩra hiyo ni yako. Hiyo ni yako. Me, I can't afford such money. Sina kitu. Hata sijui kwa nini mnanizuilia nikufe. Nginegena thibitarĩ ĩyo ĩ. Ndiramera niĩ ndĩraigua gũkua. By the way, hata sijui mnajisumbua kwa nini. No rĩu ũyũ ndarimenya nĩkĩ kũrathiĩ ndagĩtarĩ na nĩ wakĩigua nũ nĩ mũthũngũ na andũ arĩa magĩthiaga kuo nĩ andũ matarĩ na thĩna wa mbeca, so akĩona ta tũramũtanga. Rĩu rĩndio no amũ explain akĩmũ explain akĩmũ explain. Ndagĩtarĩ ũcio, reke ngwĩre, from the word go, andora ũguo akĩnjĩra, "Imagine, Mary, you have come to the right person. Sitawahi sahau, woka to the right person na mathĩna maku nĩ megũthira twathiĩ hamwe. Pesa tu ndio shida." Ĩ Lydia, hebu mchukue mpeleke afanywe endoscopy. Tuko pamoja? Endoscopy ya ngiri 25 ndekirwo na thirĩ. Tuko pamoja? No Lydia nĩ arĩhire consultation, nĩ ndekanyĩra thirĩ Nairobi Hospital na nĩ ndekwo. No rĩu endoscopy ĩkĩonania sina ulcers. Endoscopy yethaga ulcers thĩinĩ wa nda yaku, tondũ ulcers ikoragwo ci mĩthemba ĩtatũ: kwĩna peptic, kwĩna duodenal na kwĩna Tuĩkĩte nginya ndagĩtarĩ. Yeah, please. Kwĩna ulcers maita matatũ. Koguo rĩ, wekwo ĩyo rĩ, nĩ yethaga ulcers hasa nĩ ĩrĩkũ, ĩkũrĩte mwena ũrĩkũ. Ndakwĩra ndagĩtarĩ ũcio ĩgĩethwo endoscopy ya mbere yekwo rĩ, ai, makĩrania na Lydia, "Really, anaweza kuwa hana ulcers huyu na ametibiwa miaka almost 5 akikunywa dawa ya ulcers?" Eh, nĩ tũmĩcokere. Makĩmĩcokera hĩndĩ ĩyo ng'onetio ndĩ wothe. Rĩu Lydia aronio order yakwa na laptop kũrĩa screen-inĩ, ĩroneka yothe ulcers. Hĩndĩ ĩrĩa yothe wathũra ulcers rĩ, wethagwo ga scar, tondũ wanathondeka ulcers ĩkahona, ũtigagwo na ga-scar, nĩ ta karonda nĩwona ta gaka, ũgatigwo gakoneka karonda ũguo, ka-scar ũguo. Koguo methire scar makĩaga mwĩrĩ wakwa. Ndagĩtarĩ hau nĩwe wamenyire ũyũ no ti ulcers ĩragia madam ũyũ. Nĩho andũmĩire ultrasound na nĩguo rĩu kũu nĩndakanyia thirĩ wa ngiri 25. Rĩu ma stress manyambia. Rĩu ningĩ hau ngĩona rĩu ningĩ mũtũrĩre nĩ wandĩkĩ ndikue mathirĩ ndute kũmbia. Ithe tiguo ndakĩnyitire, ngĩtũmwo ultrasound Nairobi Hospital yenyewe. Kũu yarĩhagio 5,000. Lydia akĩnjĩra, "Sa tutaenda huko kwa 5,000, twende Nairobi Afya Center. Kũu rĩ, nĩ tũgũkora kwĩna thirĩ, kwĩna raithi." Radio mwenyewe noyo kũrĩha tũtakĩmbia ona maina afford mbeca ta icio ati cash yothe hamwe ndangĩ affordire Radio mwenyewe. Na Ngai amũrathimage harĩa na arĩmagie gũkumia. Napenda huyo madam sana, ndĩmũhoyagĩra mũno. Akĩrĩha bado ultrasound. Ultrasound nĩyo yonanirie thĩna wakwa ũndĩte mĩaka ũmwe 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 ĩgathiĩ tano. Nĩyo yonanirie thĩna wakwa, tondũ endoscopy nĩyo yoigire ti ulcers, na nĩguo ndanyuĩte ndawa cia ulcers nginya ngĩkombaga makemeti. Ona thaa ici thiaga na thoni tondũ ndiaimire ndĩhĩte ona ũmũthĩ ũyũ. Yonanirie nĩ nyongo, bile duct. Ithe ndũrona ka ngũkũ ũgĩthĩnja nĩ nduonaga kanyamũ karĩa gako Kau kaigana kaiyũraga ũũ? tũrutaga Karĩa gatigathũkie wĩragwo nyama. Ndũgatice gũkahutia, tondũ kau wahutia nĩ ũguo nĩ waroga ngũkũ yothe kana nĩ waroga nyama yothe, ndũngĩmĩrĩa. The kanyongo in me, hiyo ndio ilikuwa na shida, na yarĩ mbuthu, karĩ gabuthu gagabutha gagatigia hana in fact, ihinda rĩu rĩothe ndĩrenda kũnyua ndawa ngue, ihinda rĩu rĩothe ndĩrathiĩ kwĩgũthithia ngari, ihinda rĩu rĩothe ndĩretha rũĩ ngakue no karabutha. Ngai ndarekire. Ndwarekaga warakicaga gũkua na Ndaharakishaga gũkua no kanyamũ gaka nako nĩ ũnyonaga ta gabuthĩte biũ to an extent of bursting, no bado no gatigĩtie nĩgetha ndũre. Korwo nĩ mũndũ ũngĩ ũrĩa warĩ akue hĩndĩ ĩyo nĩ kangĩa bustĩte, no niĩ tondũ ndiarĩ nguo nĩguo nyonaga, because ngakiuga kũrutwo karĩ kaindo bani ona ũngĩakonire, tondũ nĩ ndekĩrĩirwo gĩkombe nyona ndarehete thĩna mũno nyinũke nako ndĩkonage. Ndendaga thiĩ ndĩgacetie harĩa wardrobe-inĩ kana wall unit-inĩ, wherever, ndĩkonage, no nĩ magiririe. Ngĩkĩrwo nĩ nyongo na ĩrabatara emergency theatre. Mũthũngũ ũcio aoire karamu agĩka ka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  400,000. Eh, rĩu ngiuga mbu rĩu tigera ndaigaga, ngiuga ya turu. Tondũ wĩna thirĩ nginya wa 25. Ngiri wa thirĩ wa 25. Ũyũ madamu nĩ andĩhĩra consultation, nĩ andĩhĩra ultrasound, cio icio no mathirĩ. Na rĩu kwaca thĩna ũrĩa ũrarĩra gwitũ ta kĩrĩa rĩ, ũcio nĩguo ũratũma rĩu nginya bado psychologically ngaigua ndĩ Nĩ andũ a tortured. family nao. Thikĩrĩria, handũ a family ona hatirĩ handũ marĩ marokĩra, no nĩ makĩiguire nĩ ndagĩgĩthiĩ kũu na nĩ ndamerire ndoneka thĩna na magĩkena mũno othe. Thĩna nĩ ndona ndagĩtarĩ ũrĩa ngũthiĩ kũrĩ we na nĩ tũrakĩmera nĩ twakĩona thĩna, no makĩrĩ o harĩa me relaxed ĩ, tondũ no makĩteithagia maina inua yothe ihinda rĩu rĩothe no makarigwo mateithagia mwana maina. oka yahikirie gĩcirani. Ĩ please, kwanza gũkũ ndahikĩte nĩ marigĩtwo mũno, no ndĩmendete mũno tondũ nĩ njokagĩria Ngai ngatho nĩ tondũ ndĩrĩ o kuo na ndiraima. Nĩ nyendaga mamenye ũguo ndĩrĩ o kũu na ndirĩ kũndũ ndĩrathiĩ, na nĩ ngenaga mũno nĩ tondũ nĩ manyendete. Na nĩ makũnyitĩrĩire Na nĩ wega. manyitĩrĩire, no no mũthĩ ũyũ no manyitĩrĩire na nĩ manyendete, nĩ njũĩ ũguo. Rĩu Rĩu rĩ, ĩ tondũ korwo nĩ kũingĩ Maina nĩ Ĩ, nĩ angĩrĩtwo, ũngĩrĩ. we wĩbange mani, ona ũyũ nake hanaga o ũguo rĩ, wĩbange etha mũndũ ũngĩ, but hawakufanya hivyo. Niĩ ndigakĩrwo nĩ emergency theatre. Rĩu nĩguo nderire mũthũngũ ũcio atĩ, by the way, hata sijui nini nawasumbua, kiundu gĩkĩ ndirĩ ndĩratiga kuga rĩu no marahe stress, no maranitocha, na rĩu mbia ciume kũ? Na mũthũngũ nĩguo anjĩrire atĩrĩ, Mary, niĩ ũgũkĩte ngwethere thĩna, na thĩna nĩ woneka finally. Rĩu it is you, it is up to you and money. You bring money, we take you to theatre, ũrutwo, tondũ solution gũtirĩ ndawa, hakuna dawa. Tondũ ndamũririe, kuna dawa naweza kunywa? Hakuna solution ya hiyo kitu, ni kutolewa. Otherwise if it can burst, it can burst any time from now. Ngimwĩra si burst. By the way, nakumbuka nikisema hivi, si burst. Ndaki ndu ndakirigagwo niĩ ndĩragĩte bata wa mũtũrĩre. Ngĩmwĩra nĩ burst ĩ. Ngĩeherere Niĩ ngue, thĩna oro rĩmwe. Niĩ ndĩrenda o gũkua njehere. Ndagĩtarĩ akĩnjĩra atĩrĩ, sawa, nyie endeni mkijipanga mkuje na pe. Nĩ ndakĩinũkire single upande, sawa, no nĩ ndainũkire bado na rĩciria rĩu, no nĩ ndaiguire ndakena kiasi ngoro-inĩ yakwa, nĩ tondũ nĩ ndagĩire na kanja kiasi ga thĩna ũrĩa ũngiaga. Koguo ũhoro wa kwĩyũraga nĩ wambirie ũgĩthengera, no bado no ndĩrona niĩ ndingĩhona kwanza. Rĩu thĩna ũrĩa nderwo anytime it can burst, na ĩngĩ burst kuisha maneno. Koguo niĩ na ndainũka mũciĩ ndetiranagia gĩtĩ-inĩ. Nĩ Wetereire ndirikanaga ka burst. Niĩ nĩ ndirikanaga sofa set twarĩ nayo hau, gaci ka one chair getagwo armchair, karĩa ga kau nĩko twarĩ tu nako na maina wakwa, kamwe tu karĩa gatarĩ na kĩrĩa haha, gatarĩ na cushion haha ũguo guoko-inĩ. Nĩwaririkana tũtĩ tũu ndaikaraga ũguo ngĩeterera gũkua, tondũ ndirĩ na hope, na gũtirĩ ũmwe ũrĩa ũroka ona wa family kũnjĩra ena mbeca ngĩhe ngarutwo kanyamũ, na nĩ mamenya othe. Ngĩikara wiki ya mbere, ngĩikara wiki ya kerĩ, ngĩigua ca niĩ ngĩthiĩ ngĩoya gĩkombe. Mr. Ngugi, no no mũthĩ ũyũ nĩ njĩraga andũ, ũngĩgatũngana na cũkũra kana andũ arĩa mahoyaga mbeca bara, please maheage, ndukanage kũhe ũmwe wao, nĩ tondũ ũngĩkĩhota kũhe othe, ndukanage kũhe ũmwe. Niĩ ndiarĩ cũkũra na ndiarĩ kĩonje, no nĩ ndoire gĩkombe Gĩthũrai, ngĩthiĩ handũ hetagwo Sonic kũhoya mbia. Sawa, nĩ ndamba ndĩnji ndona yenyewe, I think ndireyũraga rĩu, na nĩ ndaikara wiki 2 ndĩtiranĩtie ũguo ngue, ndirakua, ndeterera ngue atĩ kabasi ũguo ndagĩtarĩ aroigĩte. Na gatira burst. Gatia ngĩona atĩrĩ, I think the best solution now is to fight, look for money. Niĩ ndoire gĩkombe gũthiĩ kũhoya mbia, na rĩu ndarĩ na gathĩna kamwe karĩa ona ũmũthĩ ũyũ kangiaga ga gwĩkenera. Koguo niĩ nĩ ndathiaga ngamba ngariganĩrwo gũthiaga kũhoya mbia, ngambia kwambia kũhe andũ story, tũgatheka ng'wa ng'wa ng'wa, ngamera, by the way, ngwendaga mũhe mbeca. After gutheka muno ngacoka ngamera, nona andũ acio matingĩhe. By the way, andũ matiaheire mbia, no ndaikarire hau Sonic like a week ngĩhoyaga mbia. No rĩu marona kĩmũndũ kĩega, kĩmadamu kĩega, kĩ looking good, kĩrahoya mbia hau, na moe andũ arĩa mahoyaga mbia nĩ macukura kana macionje, no niĩ ndirĩ mwonju, ona ndĩrathiĩ comfortable ndĩthambĩte. Kwaca ũrimũ ũrĩa ndarutire nyonaga nĩ ũcio ũrimũ. Hau nĩkĩo gĩakĩgiragia Aca. ũkĩheo. Heho ndarutire ũrimũ tondũ ndathiaga ndĩthambĩte, tondũ niĩ gwĩthamba nakuo gũkorwo arĩ weakness, nĩ nyendete gũthera. Koguo ndathiaga ndĩrĩ o smart, ngacoka ngathi ngamba kũhe andũ ndeto, kũmatara. Niĩ ndekora ngĩhe andũ kũmatara, na niĩ mwenyewe ndiĩtarĩte, nona nĩ ndĩrenda kwĩgũraga, no ndĩrenda gũkua. Ngacoka ngamera, by the way, ngwenda mũhe mbeca tondũ ndĩrerirwo ndĩna thĩna na ũrenda gũthiĩ theatre, sina pesa. Matiaheire. Mandakwĩra Ngugi, ndiaheirwo ona 10 barabara, ndiaheirwo. Ngwĩciria ndiamenyire tactics cia kũhoya, ndiũĩ kana tactics ndagire kana nĩ atĩa gwathire, no ngwĩciria Ngai arĩ ona ũndũ arĩ naguo igũrũ rĩakwa. So ndaga kũheo mbia rĩ, niĩ nĩ ndagĩikarire o ũguo, na hau nĩ andũ a family nĩ mambirie kũrania. Nĩ ndirikanaga nĩ moranirie, nĩ they interacted, the both families ya mũthuri na akwa, makĩũrania atĩrĩrĩ, kaĩ hihi kwanyu gũkorwo na thĩna? Andũ aya mũthee nĩ moria aitũ, ka kwanyu gũkorwo na thĩna? Mwana ũyũ nĩkĩ kĩramũrĩa? Aya gwitũ makĩmwĩra atĩrĩrĩ, ĩhĩ a mũthee makĩmwĩra, ithuĩ tũtirĩ thĩna, gũtirĩ gacigo twĩnako, no Ngai inyuĩ nĩ tondũ nĩ tũkĩhiganirie na mjamaa wao. Na aya makĩmwĩra, ithuĩ tũtirĩ na kĩ. So wakarelax hivyo, magĩtheranĩra ngoro othe, magĩtigwo na gwĩyũria kana gũkĩrĩ na ũndũ, no othe makiuga gũtirĩ na ũndũ ũrĩaga mũirĩtu ũyũ. Koguo rĩ, no ngandwari ya kawaida. Ya kawaida. No ngandwari ya kawaida. So hapo na hapo baba wa Maina, and I salute that man, wĩtagwo Baba Jerry, nĩ ndĩmwendete mũno tondũ nĩ mũthuri wĩ ngoro njega, nowe tu wacokire na thutha akiuria atĩrĩ, ĩ atĩrĩrĩ, twakirĩra madamu ũyũ biũ nĩ moko-inĩ maitũ akue, arabu tũkoigaga atĩ akua, no matiamenyaga atĩrĩrĩ, ndirakua na ihenya, ona ndirĩ kũndũ ndĩrathiĩ, by the way, ona ũmũthĩ ũyũ, na nĩ njugaga ũguo, na nĩ njũĩ Ngai arĩ ona ũndũ enaguo igũrũ rĩakwa. Anjigĩire tu nĩgetha njĩrage andũ. Akiuga atĩrĩrĩ, madam ũyũ twamũrekereria ku atĩa? Rĩu tondũ twerirwo kũrĩa mbeca nĩ 400 rĩ, Na tũtingĩetha mũtirĩ, for another cheaper means. O we mwenyewe makĩra na ũguo akiuga atĩrĩrĩ, tũtigĩcokio Kenyatta o kĩrĩa. By the way, let me tell you, Kenyatta nĩ ndĩkĩendete na nĩ gitũ, no niĩ korwo ndarĩ na ũhoti nĩ ingĩamerire ca ndikwenda kũndũ kũu. Sorry, sorry to say that, because kũndũ kũu nĩkuo ndatũra mĩaka 4 na maiga maraiga thĩna na thĩna tiguo ũcio mathũra mathondekete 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 na thĩna baina nduonekire nĩguo ũcio wonekire ũngĩ itamenyaga kana wa gĩkĩ kĩnyongo kĩa kĩabuthirio nĩ ndawa ici ndanyua rĩ, ndiamenyire. So maki opt gũthiĩ Kenyatta na mũthuri ũcio gwĩtwo Baba Jerry nowe werutĩire akiuga, "Nduta, ũkangũtware tondũ maina wakwa ti available, we no nginya agathiĩ agethe mbeca." Na nĩ understandable. Ĩĩ, na nĩ understandable. Akĩndwara nginya Kenyatta na tũgĩthiĩ Doctors Plaza na tũkĩona the doctor who was in charge of da nigetha athiĩ athĩnje, atwĩre kũthĩnja mbeca cigana. Akiuga atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ ũcio, niĩ ndingĩthĩnja na mbica ici mwarandehera haha, lazima mpigwe ingine ndio nione exactly kanyamũ keha. Rĩu icio no mbeca rĩu ningĩ agĩtũhe stress. Rĩu ndĩna hau thĩiniĩ ka examination room, ndagĩtarĩ akĩnjeka, rĩu nĩ ndakomio burati ngĩcekwo rĩ, thimũ yakwa ĩkĩrĩra. Wĩtĩkie, reke ngũhe ũira ũyũ, thimũ yakwa ĩkĩrĩra. Rĩrĩa yarĩrire rĩ, I don't know, ona ũmũthĩ ũyũ ndimenyaga nĩ nĩkĩ gĩatũmire njire ndagĩtarĩ ũcio, ndimenyaga kana nĩ kũmũira kana nĩkĩ kĩangire, no nyonaga tarĩ connection cia Ngai. Ngĩigua tu nĩ ndĩrenda gũthiĩ kuoya namba ĩyo na ndiramenya nũ, no igua ĩna harĩa behind the pasia na nĩho rĩu baba witũ akĩrĩ. Gũthiĩ kũrora thimũ nĩ no wahũragĩra mũthũngũ ũrĩa ndagĩtarĩ, Dr. Jigisa Jani. You can imagine, ũmũthĩ ũyũ ndirĩ ndĩreka mathabu, as simple person as I was, akĩnjetha. Ndimenya kana nĩguo methaga arwaru kana nĩ niĩ thire hĩndĩ ĩyo, ndirĩ nda understand, no niĩ nĩ ndaiguire biũ biũ I want to talk to that doctor. Ndahenũkirwo nĩ ndahua because kuma hĩndĩ ĩrĩa anjĩrire ngethe mbeca ndirĩ ndaria nake. Nĩ anjĩrire kanyamũ nĩ emergency, nĩ no kabasi any time na ndirĩ ndathiĩ, na rĩu ndĩ kũndũ kũngĩ ngĩthiĩ gwetha gũ seek help. Ngĩmera, "Excuse me kindly, nĩ waigua ndatiga ndagĩtarĩ na akĩni examine." Ndamweherera, ndathiĩ kuoya thimũ na rĩrĩa ndaimire nja, tondũ ndingĩendire ũyũ ndagĩtarĩ wa Kenyatta amenye ndĩraria na ndagĩtarĩ ũngĩ, nĩ ngũmũtũma I a lose trust naniĩ. Ndathiĩ nja, ndagĩtarĩ anjĩrĩte, "Mary." Ngĩmwĩra, "Yes doctor, how are you? What happened? You never came." Ngĩmwĩra, "No money, no money, no money, no angĩnokia, no money, no money, no money." Rĩu kĩu nĩkĩo gĩthũngũ kĩarĩ kĩa hĩndĩ ĩyo, tiathomete mũno. Ndagĩtarĩ ũcio akĩnjĩra, "No, no, no, Mary, Mary, how much can you afford?" Do you know, na tũtiarĩ ona u hakiri-inĩ ciakwa na ũgĩ wakwa, na nĩ ngenaga nĩ Ngai gũkũ, reke Ngai akũhũthĩrage na ũgĩ ũrĩa akũhete. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, "Imagine doctor, I have only 20, na ti mbia ndĩ nacio, I have only 20,000." Do you know, ndagĩtarĩ ũcio anjĩrire, "Just come, come with the 20." Na ndirĩ hau na hau kũrenga thimũ ngĩhũrĩra maina wakwa, we Dr. Jigisa Jani nĩ ahũrĩra na aranjĩtia ngiri 20, ndiĩ kũrĩa ũkũiya. Na nĩ mama ina rĩ, ndiĩ kana kũiya ire kana nĩ kĩekire, ti mũici, no nĩ okire na ngiri 10 that night. Ũndũ ndaikarire mũno itekũmũria mĩaka mĩingĩ itarĩ ndamũria ngiri 10 iria warutire kũ, tondũ no igũra ndamwĩra niĩ wenda kũiya ũiye, no niĩ ndĩrathondekwo nĩ Jigisa Jani, tondũ no wonire thĩna wakwa na nĩ mathaa ici ndĩ Kenyatta na nĩ anjĩta na ngiri 20 out of 400, nĩ anjĩta na ngiri 20. Maina nĩ rĩta nĩ okire kũnjĩra ahũrire cousin yake wĩtagwo Emma, nĩwe wamũheire mbeca ngiri 10. So akinya na 10 ici ingĩ twaharĩrĩirie harĩa kũrĩ andũ ũkĩmera, woi ndagĩtarĩ ũronire thĩna wa nduta nĩonekana, woi mũndũ wĩna 100 rĩake wĩna wena kĩbaũ, mandũ mandeheire mbia ĩ igĩkinya 20 na nĩwona nĩ ciagaga mbere. Ciakinya 20, tũkĩroka gũthiĩ the following day. Nĩ ndatwarirwo nĩ andũ tondũ niĩ ndarĩ mũndũ wa andũ na andũ nĩ manyendete. Ndatwarirwo nĩ Nissan ng'ima nginya kũu, andũ makĩrigwo. Ũtwarwo thibitarĩ? Ĩ please, andũ ngathondekwo. Tarĩ wiki hone. Wathiĩ. Ngathondekwo hone ma. And I thank God tondũ andũ arĩa othe manyumagaragia rĩ, marĩ ona wendi mwega nĩgetha ndũre. Gũkinya kũrĩa rĩ, ngĩkora ngoma akinyire mbere. Rĩu nake caitani nĩ ũngĩ nĩ mũru, akinyaga mbere ya maũndũ maku. Tũngĩkora akinyire mbere, twakora akinyire mbere, ndagĩtarĩ agĩtwĩra atĩ, "By the way, I forgot to tell you, Nairobi Women's si yangu, kwa hivyo mimi am only a surgeon, koguo ndagũthĩnja rĩ, no nginya ũkome na no nginya ũrĩhũthĩra menu biru kĩ korogoco, koguo rĩ, no nginya mũrabatara ngiri ingĩ 30 ciũke 50." Nĩ nĩ ũcio nduta na andũ ake Nissan ithuothe tũgĩcoka gwetha ngiri 30. And I thank God because ngiri icio 30 cionekire bado na ũtukũ ũcio. So the following day, after 2 days now, niĩ ngĩcoka kũrĩa. Na nĩ ndathĩnjirwo, ngĩkĩingĩrio theatre na ngĩthĩnjwo na nyongo ĩkĩrutwo. Katika ile hali ya kuchinjwa hiyo kitu, nĩ kuonekire thĩna kũrĩa theatre. Ũndũ mũritũ mũno ũtũmaga andũ matuĩke depressed. By the way, I've ever talked with many people matuĩkaga depressed igũrũ rĩa gũthondekwo kũrĩa theatre. Caitani ũyũ ndĩrakwĩra watongoragia maũndũ-inĩ rĩ, no arenda kwandama mĩri. Caitani no arenda mĩrĩ akue, nani no ndarĩ na kaũndũ karaga gũgĩkua, na nĩkĩo ndĩrera mwĩroreri Ngai nĩ tũtigae. You know what you possess is what you What you say is what you confess is yes, what you possess. Tondu I think kiugo kile ndarĩ nakĩo gĩa gũkua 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 rĩ, Saitani no onete enyewe haka kasichana nataka kaende hata mimi nĩ arenda nĩ endaga gũterminate kĩoneki gĩakwa kĩrĩa ndĩ nakĩo even up to date. So ona theatre no athianirie naniĩ ũndũ ndagĩtarĩ twĩ kũu theatre nĩ makinyire handũ niĩ ona ũmũthĩ ndirĩ ndahota kũ understand. Ndagĩtarĩ mathĩnjĩte no igua nĩ ndarutwo this, nĩ ndarutwo nyongo, koguo rĩu ndĩraheo kila kitu na mĩbira. Nĩ ndaingĩrio mũbira wa maniũrũ, nĩ ndekirwo wa kanua, nĩ yareherwo gũkũ, nĩ yekwo atĩa. Koguo what I understand, kĩrĩ mũthomu mũno wĩ ndagĩtarĩ, but what I understand is mũbira ũyũ no ũyũ rĩ, no nginya yatachire nĩ mariganĩrwo othe. Daktari wote wamesahau, wametoka, wameenda, waliniacha wakaenda wapi? Ona ũmũthĩ ũyũ niĩ ndiũ no wakĩona explainĩra. Nĩ mandiga theatre matani atachite this thing na nĩ mathiĩ ni nini ama ni nani aliwaambia watoke wakaniacha pale? So mĩkihe mĩnyamũ ĩyo mĩbira ĩyo nĩ yanjitire, nĩ ndambirie kũgamba ũguo, and I'm telling you, thibitarĩ na nĩguo ĩ nene ĩyo, ũrĩa wanjiguire nĩ amathambagia corridor tondũ matigire mĩrango nginya ĩyoni ya theatre. Imagine, matiga mandiga mathiĩ. So ũyũ nĩ oigire atĩ, "Woo, this one is dying," agĩteng'era gũthiĩ kũmagĩra. Na rĩrĩa mokire rĩ, nĩ ndaiguire with my little knowledge ya ũndagĩtarĩ, ndaiguire makĩheanĩrĩra makiuga mũbira ũyũ korwo nĩ wahutia windpipe. Nĩwona caitani ũrĩa nĩandamanĩte kuma harĩa hakwenda kwĩyũraga kũnyua ndawa, oka haha ndathiĩ gwetha rũĩ rwaga, kuma hau ndathiĩ kwĩgũthithia ngari ndaremwo nĩ niĩ ũcio ndoka Kũrĩa thĩna waku kuonekene nĩkuo gũthiĩra. No finally nĩ mokire na makĩnia touch mĩbira, na ũndũ ũcio nĩ watũmĩte ngorwo na ũndũ mũru mũno tondũ ndahanaga nguo njirũ, ndahanaga kĩndũ kĩirũ chi nĩ ũndũ wa mathĩna mau mathire, tondũ ona ndaspendire mbeca nyingĩ, ndaspendire time nyingĩ gũkĩra ũrĩa ndabatiĩ. Na nĩũĩ kũrĩa ũtaragĩrwo na time, nginya mbeca ũtaragĩrwo na time. Koguo kũrĩa ngĩrutwo kanyongo kau rĩ, na kakorwo kariganĩtie na ngoro ngĩigua liver na ini rĩ, na nĩ matirenda kũhutia ini rĩ, nĩ ndatekire wrong mũno, and I think that's why doctors became exhausted until makĩigua aya no mandiganirie. Nĩ matuĩkire exhausted mũno makĩgeria kweherera liver na nyongo, makĩruta meherie nyongo matige ini matikarĩhutie, tondũ mahutia ini, wahutio nĩ ini nĩrĩo muoyo, wahutia ini nĩ wathira. No ndagĩtarĩ ũyũ wĩtagwo Jigisa Jan nĩ aregete na mĩrĩ, ndarenda mĩrĩ akue. I think Ngai nĩ wamũhutĩtie, ndendaga, tondũ I know negligence ya mandagĩtarĩ no ĩtũme nginya ũkue. So andũ acio korwo nĩ manogetio nĩ niĩ rĩ, nĩ mangĩarekire ngue, but I think ĩyo exhausted nĩyo yatũmire moime mathiĩ nĩ ũrĩa marĩirwo mũtwe. But they walifaulu na makĩruta na makĩnduma, no gũkũ nĩ maremwo gwĩka atĩa. So when they came, nĩ moigire korwo those kapipe anga nĩ makahutirie anga windpipe anga kĩrĩ, nĩ ingĩeka atĩa, nĩ ingĩakua. So ngĩhonokera ha koguo gacagaca-inĩ icio cia kũ take time makĩruta, makĩgeria kweheria kanyamũ gaka magathengie biũ kage kũnjũraga rĩ, that is when magire kũruta appendix. I understood that later, tondũ ndabatiĩ kũrutanĩrio nyongo na ndutanĩrio appendix at the same time, because atĩ itwaranaga hand in hand. Tuko pamoja? No nĩ ũndũ nĩ monete nĩ twagereire maũndũ marĩ maritũ mũno, nginya family marĩ na stress rĩ, ndagĩtarĩ nĩ ariganĩirwo gũtwĩra na akĩaga kũnduta. Little did I know that appendix nayo nĩ ĩgoka kũhana ta ĩkũnjũraga. Ha, rĩu rĩ, nĩ warĩkia kũhona riba rĩu ĩrĩa ũramĩta Nyongo ndũ ĩretwo nyongo? Nyongo. Nyongo nĩ ndarutwo na nĩ ndakĩikara kũu, na ndagĩtarĩ nĩ anjĩra atĩrĩrĩ, Mary, mbeca ici ingĩ ciothe niĩ nĩ ndabura athĩnja, nĩ anjĩrire, I'm flying to Canada na ndathiĩ gũ handle the same case kama hii yako unapitia. Na nĩ anjĩrire kahistory-inĩ gaka, nĩ anjĩraga atĩrĩrĩ, it is 1 in 100 Kenyans arĩa marwaraga thĩna ũcio, koguo nĩ kũrwaragwo to niĩ, andũ nĩ makoragwo na thĩna wa tũnyongo tũu. Na akĩnjĩra nĩ athiĩ Canada na nĩ egũcoka after 3 months na ekũhope ndikamũtunya mbia. You can imagine wĩrĩtwo kĩũndũ ta kĩu, ngũbu ndũkandunya na ti mbia ndĩ nacio, no nĩ aigua nĩ aranengeire nĩgetha athĩnje, akĩnjĩra atĩ, "Mĩrĩ, nĩ ndĩrabatara muoyo waku." Ũndũ ũcio nĩguo ona ũmũthĩ ũyũ ũnjũragaga ngũgĩ. Angĩkorwo mũthũngũ ũcio nĩ oigire ũguo, nĩ arabatara ndũre, na nĩkĩo njiguaga ndĩ na ũhinya mũingĩ ngĩhe andũ kũmĩrĩria na kũmera matige gũte mwĩhoko. Nĩ tondũ wa rĩrĩ, nĩ kũrĩ rũciũ rwao. Kũngĩkinya na mũndũ fulani nĩ arakuonera, nĩ arona na njeneni hena rũciũ rwaku rĩ, who are you? Okay, rĩu nĩ ũkũhona? Nĩ ngũhona. Wathondekwo. Nĩ ngũhona puru puru puru, up to date. Hĩndĩ ĩyo ya mĩaka ĩyo 5 niĩ ndatũra hingĩirwo irio ciothe, nĩ ngũriganĩrwo gũkwĩra ũguo, ndarĩaga ngima tu na cabbage. No nyamũ ĩno rĩrĩa yarutirwo, nĩ ndoririe ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ, to my small knowledge, the little knowledge I have, niĩ njũĩ nyongo ĩrutaga maĩ marĩa mateithagĩrĩria irio. Rĩu Digestion. Digestion. Ngũcoka gũ survive atĩa? Anjĩrire onake ndoĩ kĩndũ kĩrĩa ona ũmũthĩ ũyũ niĩ nĩkĩmakagia, ndũĩ kaba kwaria ma ũrĩ Nĩkĩ wakira kĩndũ ũguo. ũtarĩaga? Niĩ rĩmwe nĩ thiaga na njĩra ũguo, ngĩthiĩ na bara, ngekora nĩ ndĩriganĩirwo, ngĩũria Ngai, ndirĩ nyongo na nĩ ndarĩa nyama, ndirĩ nyongo, I'm nyongoless. Na nĩ ndarĩa nyama igũthĩo nake, ũgakora rĩmwe nĩ ndaririkana mũthũngũ ũcio ndamũria kĩũria kĩu, ndamũria irio ciakwa irĩthĩagwo nĩkĩ, anjĩrire ata mimi sijui. Ta njĩra, wĩ mũndũ ũngĩikara atĩa? Ah, kiugo kĩu nĩkĩo nderirwo nĩ mũthũngũ, nĩ aruta nyongo yakwa biũ comfortably. No ndũĩ ũrĩa ĩthĩagwo na. No nĩ anjĩra atĩrĩ, no ndoĩ irio iria ithĩagwo nakĩ. Ũnjĩre, wĩ mũndũ ũngĩka atĩa? Ndaikarire na Ngai ũcio, ndakwĩra ngũgĩ, Ngai ũcio mũthũngũ ũcio anjĩrire, ũcio nĩwe ndũrĩte nake up to date, tondũ nĩ ma nyongo nini ndarutirwo ndikoragwo right. Ona kĩũria ndĩrenda gũkũria nĩ atĩrĩrĩ, wanjĩra appendix nayo nĩ ĩgũcoka ĩrutwo. Appendix nayo rĩ, yarĩ ĩrutwo hĩndĩ I came to realize later, hĩndĩ ĩrĩa ndokire kũgũithio nĩ appendix bado muthĩ ndĩ Rĩu kanitha-inĩ. ningĩ wahona, rĩngĩ ũcoka ũkĩgwa hĩndĩ ĩngĩ? Ndakĩhona after like 5 years again nĩ ndokire kũrwara appendix na yangũithirie thĩ kanitha-inĩ kũndũ ndathoma Zimmerman, twĩ Kĩringa thĩ. mũcemanio-inĩ, ngĩigua blackout, twĩ mũcemanio-inĩ wa finance, ndarĩ mũtongoria kũu, ngĩigua blackout nginya ngĩũria ũrĩa twĩ nake atĩ, "Ĩ we nĩ ũrona harĩa mbere screen-inĩ?" Anjĩrire, "We nonga wĩna thĩna, niĩ nĩ ndĩrona kumbe thĩna nĩ appendix nĩyo ĩhani nĩ appendix nĩ njũru mũno." By the way, appendix is like a thing, a bad thing. Keragwo kwaca mũndũrũme eragwo ũngĩrĩo nĩ nda ũmenye nĩ appendix. Njiguaga arũme matirĩagwo nĩ nda, na arũme mangĩrĩo nĩ nda mostly maroragwo appendix, na appendix nĩ njũru ũũ ĩngĩ burst nayo ĩhano nĩ yathira, tondũ ĩthiaga ĩgagĩbuthia ma intestine mothe, kanyamũ tũnyamũ tũu. So mine niĩ na nĩkĩo njĩraga mwĩro, ndĩrera mwĩroreri kamũhe mwĩhoko, tondũ yakwa ti kũbasti yabastire, nĩ kũimba yaimbire, and it's rare yaimbirio nĩ ndũ, no no Ngai nĩ endaga ndũre rĩ, nĩ kũimba yaimbire, no yaimba rĩ, nĩ yagĩtũmire niĩ ndiũĩ process ĩyo ĩthiaga atĩa, yagĩtũmire njage kuona, ngĩigua nĩ nderigwo. Rĩu ningĩ arĩa twarĩ nao ma elders ma kanitha yacio makĩndwara St Francis, na ndĩ kũu St Francis ndakoma rĩ, gũtiarĩ na surgeon, and appendix ndĩrĩ nayo ndawa, ndĩrĩ ndawa yarehe thĩna nĩ kũru Nĩ kũrutwo. Nĩ kũrutwo. Na rĩu kũrĩa nĩ ndakoma na gũtirĩ na surgeon, eh? Na nĩ manjiga kũu, ndambia gũtuĩka yerũ, ndahanaga yerũ. Hey, mũthuri wakwa na rĩu ũyũ kaningĩ nake ngũmũruci kana nĩ atĩa? Rĩu andũ othe mahũrĩra andũ arata aya othe mamenya nĩ ndarwara, mahũrĩra mandagĩtarĩ wenzao arĩa arata rĩ, mamoria mũndũ erwo nĩ appendix, tondũ ndahũrirwo mbica ngĩrwo nĩkĩ kũu. Rĩu nĩkuo ndathimĩirwo ihu. Rĩu kĩũria kĩrĩa ũkũrĩtie kĩa mbere rĩ, kũu nĩ ndathimirwo kana nĩ nĩ kamũndũ karakĩngia ĩ, tondũ nĩ nderigwo, mũtumia anagwa rĩ, the first thing abatiĩ kũrorwo nĩ ihu, by the way. So kũrĩa na ndireigua, ndambire kũrekwo kũheo first aid nĩgetha ndĩigue. Ngĩũria atĩrĩrĩ, "Maina rĩ, tũhe namba ya mũthuri waku, mũcĩbĩte atĩa thimũ-inĩ?" Ngĩmwĩra ndĩmetĩte, ndĩmwĩtĩte hubby. Magĩgĩthiĩ thimũ-inĩ yakwa, makĩrora hubby, makĩhũrĩra maina, makĩmwĩra, "We mũtumia waku ena ihu." Akĩrigwo nĩkĩ arorio, na arĩ we mbuya hĩndĩ ĩyo kwaca arigwo nĩkĩ arorio. Akĩmoria, "Nũ ũcio ũranjũria ũguo? Mũranjũria ciũria cĩrĩ nĩkĩ?" Akĩrwo, "Ĩhĩ, mũtumia waku ng'ang'ang'ang'a agwete kanitha na rĩu e thibitarĩ St Francis, na rĩu rĩ, tũkwendaga kũmenya tu kana ena ihu, tũkwendaga kũmenya kana ena ihu." Maina amerire atĩrĩ, "No ngararegĩire hwaĩ, no ngaragĩire hwaĩ, otherwise ndiratigĩire ena rĩu ũrangi ũguo," nĩgetha mahote gũkĩmenya ũrĩa megũgĩthondeka. Na rĩrĩa ndakĩiguire, ndagĩtwarirwo test cia ihu na makĩona, magĩka ya mbere, rĩa kerĩ na rĩa gatatũ, magĩ confirm kabisa ti pregnancy. Nĩguo macokire makĩopt kũhũra mbica, nĩguo yonekire nĩ appendix. Na rĩu ndakoma kũu kwagĩte surgeon, makĩnjiga o kuo makĩreka. Niĩ njugaga mendaga ngue na gĩkuũ gĩakwa kĩhana kĩa nyau. Nĩiguaga nyau ndĩkuaga na ihenya. Niĩ nĩguo njugaga, because nĩndagereire tũmaũndũ tũingĩ mũno twabatiĩ gũtũma ngue, na nĩma niĩ ndiakuire, right? Ah, makĩnjĩra ũguo rĩ, ngĩkĩrwo andũ arata na my aunt na family makiona rĩu ũyũ rĩ, marenda gũgĩtũragĩra mũndũ tũkĩonaga na ndagĩtarĩ ciothe iroiga anja ya kanyamũ gaka no kũrutwo. Kũrĩa gũkĩrehe thĩna ni thibitarĩ ũcio makiuga nginya mekũmomora ngĩti. I love my friends na nĩkĩo itengũtũra na arata, tondũ arata makwenda ma nĩ ega, they can do anything nigetha ũhote gũ survive kana nĩ ũhote gũbauru. Maigire tũkũng'aũra ngĩti ĩno kana we watchman tũkũrage, otherwise mũtũne mũrwaru witũ, tũtirenda nginya discharge icio cianyu. Na ndakwĩra it happened. Ndarutirwo kũu kĩ hai hai, ngari igĩbuatana bara ĩno ya Murang'a Road nginya Keno Hospital. I love the hospital tondũ kũu ngĩkinya kuo ndagĩtarĩ ũcio oigire ũyũ angĩakĩria ndagĩka 5 ici kau kanyamũ ĩkũ mbica yahũrwo gatigĩtie hani ka burst burst nĩ rĩrĩa rĩu ya burst rĩ gũtirĩ ũndũ ũhotekaga, njiguaga ĩngĩ burst immediately waga gũtarũrwo hau hau ũhũrwo na mũbira wa maĩ ũũ ũthambio ta baibũ baibũ yonagĩrĩrio hau immediately, so it is a bad thing, eh. Koguo nĩ ndagĩhotire gũkinyio Keno na ngĩgĩthĩnjwo na kanyamũ gakĩwarutwo. Koguo rĩu niĩ njugaga Ndũrĩ atĩrĩrĩ, nyongo. Ndirĩ nyongo, nyongores, ndirĩ appendix na no niĩ ũyũ niĩ nĩ thiĩte theatre maita mau mau nĩ tondũ ona ciana ciakwa rĩ ngĩgĩaga na CS emergency cases. Rĩu niĩ koguo njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ, kũrwara mũno tikuo Tikuo gũkua. Tikuo gũkua, na ndũkanaigue gũkua ngoro nĩ maũndũ marĩa ũragerera, nĩ tondũ Ngai arĩ nawe na hena rũciũ rwaku. Na ndũkanecirie kwĩruta muoyo ta niĩ mwĩroreri, nĩ tondũ mũtũrĩre witũ ũkoragwo na Ngai akisema ukufi. Ona no ũnyue ndawa ĩyo ĩtũre gũthũkĩtie mwĩrĩ na ndũkue. Ah, rĩu we, are you a normal person? I am. Ũrona ndĩna gathĩna? By the way, To kũria njũkĩre no iwe no ũreigua niĩ rĩu. Mwenyewe gũtirĩ kĩndũ itarĩaga, by the way. Ona cuma ĩno ĩngĩtanukĩka ndatanuka, gũtirĩ kĩndũ gĩ thĩ ĩno itarĩaga. Na hĩndĩ ĩyo ndahingĩirwo kila kitu. Nĩwona harĩa Kamakis nĩho handũ hetagwo Exit 11, ndũraga hau, ndĩaga nyama kũu niĩ. Maica ma gũtirĩ ũndũ rĩu ũkũgia kuma Niĩ hĩndĩ ndirĩ ĩyo. ũndũ ũngiaga, ndahonire. Itunda nĩ ũrĩaga? Itunda rĩ handĩe wĩnarĩo kana nĩ rĩrĩkũ? Maũndũ maya meragwo ma kĩmwĩrĩ, are you normal? I am very, very, very normal. After struggling, kũgiĩka kwa mĩaka mĩingĩ, gũtwarwo mathieta mau na kũĩ nĩ andũ nĩ mathiaga kũu na magakua, kũgeria kwĩruta muoyo nĩ ũndũ wa mathĩna maya, me am normal. Mwanũrano. Mwanũrano wĩ chanjo. Ngwĩrire o rĩngĩ nĩ njĩraga mũndũ wakwa angĩkorwo hĩndĩ ĩyo ndwahotire kũnde nĩ tondũ wa kwaga kwanũrana. Thaa ici, please. Ke twanũrane. O ũrĩa ũngĩenda kũngariũra, mimi niko chonjo. Otherwise hĩndĩ ĩyo atua ngũhutia ngagwa, atua kũnjigĩrĩra guoko ngagwa. And I really thank him, nĩ ndĩmũrutagĩra ngũbia mũno. By the way, ndaririkana ona rĩmwe nĩ atumia tũkona kamwĩcuca ke hamwe tĩo anga ndirenda anga ndĩmũro ndiendaga. Waririkana handũ Ndaririkana harĩa. Handũ harĩa ma mũthuri ũyũ wakwa aimire ihinda inene mũno kwĩima, by the way, tondũ rĩu mũndũ atuire atĩ watua kũmũhutia kagwa rĩ, natua kũmũhutia kagwa rĩngĩ nĩ angĩeciririe nĩ gũ pretend, no nĩ onaga the seriousness, tondũ nĩ onaga nĩ ndatwarwo thibitarĩ na agakĩrwo the problem, na nĩ angirĩrĩirie na ndandeire. That's a man and a half. He is. Ona ndĩ mũndũrũme rĩ, Eh, mũndũ please. ũcio nĩ mũndũrũme and a half. Mũndũ ũcio, by the way, ona Nĩ ndamũrora mũtungataga ũguo. wega rĩu. Ah, ndeke ngwĩre na nĩ kuona ũmuone ũmũrie. Nĩ gũcokia guoko. Njokagia guoko proper, tondũ nake thayũ ũrĩa aheire Sure, nĩ watũmire hone thayũ tu. Tondũ let me tell you, mũndũ abataraga o thayũ. Mũndũ wothe ũragerera thĩna na mĩrimũ ta ĩyo endaga tu o thayũ. Na ũrũgame Na thayũ na rĩ kũrũgama ũkuma nake. nake, ũthayũ ũkuma na mwenzako. Supportive material, supportive agent nĩ ũyũ, nĩ ũyũ mwĩnake haha. Rĩu we ti ũrĩa wa gũkĩragwo ĩ thiĩ na kũu tũrawĩrwarithagia ndũrĩa tu nĩguo mwĩraga mũtumia complain nĩ araiga nĩ aturwo nĩ handũ mugaga nĩ gwĩtua twĩtuaga. Ũngĩkorana na mũndũ ta ũcio rĩ, ũgwĩka atĩa? Wagũkua kwĩ amwĩroreire. No rĩu ũyũ wakwa nĩ andirĩrĩire biũ, nĩ ageragia ona ndũigua thuguaga ũguo no mũthuri rĩu nĩendaga athugue ũguo njigue mũthuguĩre ũtarĩ wa kũrwara ũkaga atĩa. Niĩ nyendaga thugue hau athuguaga hĩndĩ ĩyo, ngamwĩra hutia hau thugua nwanyita nĩgetha ahote kũ differentiate between hĩndĩ ĩyo Na rita na thaa rĩrĩ. ici. You get? Korwo nĩ ndatũngania na mũndũ ũtarĩ na wĩigĩrĩrĩki wa kũnyenda rĩ, tondũ for sure that man did that out of love. Ũngĩmwĩra atĩa ta mwarĩrie harĩa ingĩ? Niĩ ndĩ kũmwĩra niĩ nĩ ngũkwenda, ona thaa ici ndĩ haha ndikĩrĩ ngwendete mũno na no nyendaga ũthugue maina wĩikarage ũgĩthuguaga hau handũ hau wathuguaga hĩndĩ ĩyo rĩ. Ona ũmũthĩ ũikarage ũgĩthu ma nĩ ngenagio mũno nĩwe mũno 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 na kĩwendo kĩu bado ũtũre onakĩo, tondũ Ngai aratũiga mĩaka mĩingĩ tũgũ celebrate 100 twĩ nawe o twendaine. Rĩu rĩ, The biggest lessons of life. Ah, lesson ya mũtũrĩre rĩ, nĩ atĩ mũtũrĩre nĩ ũrĩ mĩambato na mĩikũrũko. Nda share a part of part, that's just a part, ka part tu ka ndwari ingĩigĩrĩra mangĩ haha rĩ. Macio mangĩ tũgwetha mũthenya nĩ ũngĩ tũgwetha tũke twarie. Mũthenya no rĩrĩ, mwĩroreri wĩ hau wanarwara ũkaigua biũ nĩ ũkuĩte ngoro, ndũkanakue ngoro, wĩhoke Ngai na ũmenye nĩ kũrĩ rũciũ rwaku, ũmenye nĩ kũrĩ mwĩhoko, ũmenye kũrwara mũno tikuo gũkua. Ndũkanagerie gũkira ũguo ũrote ta mĩrĩ atĩ wĩite. Ũreita nĩkĩ? That is me, I'm so far, ndĩ kũraihu mũno, ona ndingĩciria, ona ndingĩrota. By the way, niĩ ona niĩ rĩu ndutaga andũ. I'm a walking testimony. Niĩ nĩ thiĩ thiaga ngĩraga nginya arwaru ũrongora. Ĩ nĩ rĩmwe nĩ nyumaga gwakwa ngathiĩ nginya mathibitarĩ wondi kũhunjĩria andũ, ngĩmeraga, "Nĩ mũramenya haha tiho hanyu, nĩ mũramenya nĩ mũgũkĩra na mwĩtware, nĩ mũramenya ũyũ ti wonje na kĩronda ti thĩna, ti kĩronda nĩ tondũ angĩ nĩ mathĩnaga nĩ kũrwara, nĩwanyita, nĩ mũramenya nĩ mũrĩũkĩra." Koguo rĩ, lesson ya mũtũrĩre nĩ rĩrĩ: thĩna nĩ umagwo, thĩna ndũtũraga, na mũrimũ nĩ ũhonagwo. To nginya ũrware atĩ ũkue, na ndũgaikare hau wĩmene na atĩ nĩ ũrĩa ũrwarire. By the way, remember, niĩ ndirĩ nyongo na ndirĩ na appendix, tafadhali, na thiĩta thiĩta thiĩte thiĩta nyingĩ mũno, na Ngai nĩ ahonokagia. Nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ arĩ na gĩtũmi. Mwĩroreri wĩ hau, wĩ hau ũkĩgerera mathĩna, nĩ kaba ũngĩrũgama wagũa, ndũgaikare o hau, ũkĩra wĩtware, nĩgetha ũkahotaga kwĩra mũndũ ũcio ũngĩ wĩ hau atĩ thĩna nĩ umagwo, ndwari nĩ ĩhonagwo, na ũgatembea na ũgaikara wĩ sawa na ũgaikara wĩiguĩte ta Queen Mary, ona Rĩu atarĩ nyongo na atarĩ appendix, arĩ o sawa. Ĩĩ, ũtũire nĩ mawĩra marĩkũ ũrutaga rĩu thaa ici? Niĩ ngwĩrire nĩ ndutaga wĩra wa MC. Market yourself there. Nĩ ndutaga wĩra wa MC igongona-inĩ rĩaku rĩothe, either nĩ ũthoni, either nĩ ũhiki, either nĩ bash wĩ nayo ya bash ĩnĩ kana birthday, nĩ ndutaga wĩra wa MC. Na bado nĩ ndinithagia keki ĩkarĩra maithori. Wĩ hau wĩna igongona rĩa gũtinithia keki, ũhiki sana sana kana birthday, no ũnyone. Ndĩtaga Queen Mary, stage name, na bado ndĩ mũtarani, marriage counselor. Nĩ ndaraga andũ maũndũ matiganĩte, and especially mwana harĩa bedroom hau hagũthugua hau kwanũrana kwanũrana mwanũranĩre andũ meyanũranaga ũguo bedroom. Nĩ njaragia mũno maũndũ hau, ũrĩa andũ mathiaga mekunĩkanĩtie, wĩkĩrĩte kĩho nginya ũkamba ũrĩa ũngĩ, ũgathiĩ wĩkĩrĩte mathogithi makĩ, nginya mwenzakwa akanoga nĩwe akaboeka. Nĩ ndĩ, I'm a marriage counselor na nĩ ngenaga mũno. Ũngĩenda kũnyona no nyone Facebook, ndĩna page ĩtaga Queendom Talks, na no ũkũngora bado YouTube ndĩtaga Queen Mary Official. Namba ya thimũ? Namba nĩ yakwa ya thimũ nĩ 0725873074, 0725873074. Mamiuga wega. Yes, njokere. Mĩcokere rĩngĩ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0725873074. Yes. Thank you. Nĩ njũĩ nĩ tũgwetha kanya kangĩ nĩgetha ũke twarie ona ũhoro ũcio wĩna maũndũ maingĩ mũno tũngĩthiĩ na mbere na gũshare, nĩgetha kũ encourage andũ, ona ningĩ ona ũhoro wĩgiĩ marriages tũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ. Ndiũĩ kana nĩ twĩna Caro, your health coach. Caro, by the way, let me tell you, Mr. Ngugi, nĩ ngũriganĩirwo kũgweta hau na nĩho ngwenda nyambĩrĩre. I'm your follower. Na nĩ ngenagio mũno nĩ inyuĩ na maũndũ marĩa mũthomithĩtie, korwo nĩ mũĩ mwĩna Caro, your health coach, na harĩa harĩ arĩ aigue nĩ ageithio nĩ Queen Mary. Nĩ angenagia mũno tondũ nĩ atũthomithagia maũndũ maingĩ matiganĩte, na nĩ nyendete mũno kũmwĩrorera mũno mũno hĩndĩ ĩrĩa mũratũthomithia maũndũ ma kwĩmenya atumia, na kuma rĩrĩa ndambirie kũmwĩme Maũndũ maku nĩ magĩrĩte? Ai, maũndũ magĩrĩte mũno, ndamũrano ĩchonjo. Thank you, tugacokia ngatho cia mwanya. Nĩ ngwenda ũke mũthenya ũmwe twarĩrie ũhoro wa maũndũ macio, na nĩ njũĩ nĩ gũkũhe chance nĩgetha ũke twarĩrie maũndũ macio mothe, because at the end of the day twenda our transformed society, nĩgetha maũndũ makorwo me mega, na tũgacokia ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa gũka. Thank you. Thank you so God much. bless you so much. Amen. Thank you. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ ũrĩa twanĩte hamwe na ithuĩ. Ndĩna ma no wakorwo ũgĩthikĩria rũgano rũu. Andũ mageraga maũndũ thĩinĩ wa ũtũũro, mamwe maritũ, mamwe ma kũgeria ruo thĩinĩ wa ũtũũro. No matigiragio ũgatuĩka kĩrĩa Ngai abangĩte ũgatuĩka. Na ngwĩciria nĩ wathikĩrĩria rũgano rũu ruothe na njĩra yerekereire, na nĩ njũĩ nĩ wathoma kaũndũ orona kamwe gegũgũteithĩrĩria atĩ harĩa ũrĩ ti kuga atĩ nĩho ũgakorwo wĩho rũciũ. Mathĩna marĩa ũrakorwo ũkĩgera mũthenya ũmũthĩ matikagiria ũgatuĩka kĩrĩa Ngai abangĩte ũgatuĩka. Ngai no ehithagĩra andũ ake na agakũgeria maũndũ na agagũtua kĩrĩa abangĩte gũgagũtua. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ. Thiĩ na mbere gũkorwo ũgĩ follow, ũgĩ subscribe, ũgĩ share na ũgĩ comment nĩgetha gũtigĩrĩra nĩ wakorwo ũkĩamũkĩra tabarĩra citũ iria tũthiĩte na mbere gũkorwo tũgĩkũrehera na tũgagũcokeria ngatho cia mwanya. Thiĩ na wega, tigwo na wega, raria thayũ, itigiragia andũ makonana. Nĩ njĩtwo Ngũgĩ wa Karanja MC, mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ, ngagũcokeria ngatho cia mwanya mũno. Ũngĩenda kũnjarĩria no ũnjarĩrie kũhĩtũkĩra 0710 281 552. Ĩyo nĩyo namba yakwa 0710 281 552. Our tomorrow must be greater than today. God bless you.